Kamũbuto gaka gatiagĩthera mũno. Ona gacati. Gacati. Ĩ karatũ. Ngari nĩyo ũtathambagia yaku. Ũ. Nĩ njũĩ tũtwarithagia gaka ga icĩndi. Ngari nĩyo ũtathambagia. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ theru ĩrĩa ĩhana kĩanda. Nĩ theru. Nguo mũtigairwo gũcina nguo njega. Nĩ ũkũgũrĩrwo ingĩ njerũ. Eh? Eh, mũtigairwo gũcina kĩndũ ta nguo. Mm. Rĩu rĩ, Toni itige gũtũgia ĩ. No ĩ mathaburia. Ona mũtauga mateo na kũu. Aca mathaburia matiteagwo, mathaburia ũrĩa matiteagwo tondũ wa kũruga ũrĩa. Itiguo ũrĩa? Makĩrĩ makũrũ na nĩ ũramaigĩte na gĩko mũno. Nĩ gĩko menakĩo nĩ gũthambio mathambagio. Thaburia njĩra ũhoro wa ma, thaburia itirĩ ho. Nĩ mũgũthũkia ũru mũno tondũ mathaburia gũte ti wega. Ĩni. Thank you. Ndĩrakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba korwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku nĩ makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngugu wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia SMEC kana Sergeant Xavier Mentorship Environment Counseling Center SMEC Rehab ACBO. Kũu nĩkuo ũratwambũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ kwa Man Karitu nĩ tũkire na maita maingĩ mũno tũkenaga mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũ like na gũ subscribe na gũ share. Tũraiga twatigia subscribers yani tũkinyie 200,000 wĩ hau o mũndũ subscribers atano nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Jimmy karibu sana CEO. Igĩrĩra ũritũ. Ĩ gũkũ nĩ gwa kũigĩrĩra ũritũ. Kũigĩrĩra ũritũ. Eh. Ndakũrehera kanyamũ haha ũguo. Ĩ rĩu gaka nĩ gatũĩ. Gaka ũguo. Gaka nĩ ka glucose. Gaka ona no ũkanungĩre kana ũkahutie o kahora. Rĩu ũyũ gwĩciria nĩ ndawa. Tũgeithie Jimmy. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe asante sana nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra gũkũ kwa tabarĩra ya Ngugi wa Karanja. Na no ekithio ĩngĩ nĩ wahostire wega andũ nĩ marakenire. Ĩĩ, oh, okay. Ah. Ah, nĩ mũrenda mũndũ. Ti na ihenya. Twarĩ gũkũ na Kahari na Karitu na Sergeant. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe eroreri a tabarĩra ĩno ya Ngugi wa Karanja na customers a Promito kũrĩa guothe mũrĩ. Nĩ tũkenaga mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe mweke na gũka gũkũ nĩgetha tũtuĩke tũcerere mũndũ ũgwĩtwo Man Karitu Julius tũgĩcirangaga mabũrũri na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mĩako ya kũrĩa kwa Promito. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno, ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ customers aitũ, clients aitũ aingĩ mũno a kũrĩa Promito manjĩrĩte ngũgeithie na ngeithie mũndũ wĩtagwo Julius Mũritũ. Manjĩrĩte ndĩmũrehere ngeithi, nĩ makenaga mũno na nĩ mũmakenagia mũno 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 Wow, mũno that's mũno so mũno good. mũno mũno. Harĩ mũndũ anjĩrire nĩ arenda mũndũ ũgwĩtwo Karitũ tũmũigĩre oro ũguo arĩ mũgima kĩũmbe ahana oro ũguo. Nĩ ngwendaga gũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ũmenye nĩgetha ũmenyage Ũngĩtuoera no tũkene. Nĩgetha ũmenye hihi menda rĩu wa Karitũ nĩ maige oro ũguo. Rĩu rĩ Promito no mũrakĩra andũ manyũmba? Promito ithuĩ no tũrakĩra andũ manyũmba kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ithuĩ nĩ twehotorire na tũkiuga mũndũ ũtekũgĩa gwake nĩ mũndũ ũtarenda, tondũ ithuĩ tuokire kwehereria mũrigo ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, mũrigo wa mbeca cia gwaka na mũrigo wa kwaga mũndũ wa Na gũgwakĩra. Logistics icio cienyewe. Na logistics icio ciakwa cia gwaka. By the way, no ũkorwo na mbeca, no ũkorwo nginyagia na mũndũ wa no process ĩyo ĩ ĩkũ frustrate gatagatĩ-inĩ. Ta mũndũ ũranjĩra atĩ atigire brother yake bundi aramũrĩhaga 10,000 oro mũthenya, ta rĩu ena mabundi 7 na ena bundi ũmwe. Process ya mwako nĩ nditũ mũno mũno mũno. Ngwĩraga ithuĩ tũkagĩra tũgathiĩ wabici, gũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga, tũrutaga wĩra wa gwakĩra andũ. You can imagine na ithuĩ nĩ tũiguaga nĩ tũra rĩmwe tũrakinya hĩndĩ nginyagia wĩra ũkanoga kana nĩ frustrate kana nĩ kwagire gũthiĩ ũrĩa gũkũbangĩte, marahe drawings ĩtukanire na ĩrĩa na ithuĩ twĩho throughout. Ĩ mũndũ ũtarĩ ho rĩ, ndĩũragia wĩra ũcio ũngĩkorwo ũhana atĩa wa kũbuatĩrĩra atĩ ũmenye harĩa tũgĩte nĩho tũgekĩra bafu, mĩberethi nĩ ĩkĩrirwo type ĩrĩa yagĩrĩire, thitima nĩ ciĩkĩrirwo waya iria ciagĩrĩire nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanatuĩke atĩ ĩrĩhĩaga oro hĩndĩ, plastering nĩ ĩrekwo ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ aingĩ matiũĩ nginyagia mahiga ma ndarugu nĩ marĩ grade, nĩgetha ũmenye ũrareherwo grade ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩthanga ndĩkoragwo ĩhanaine yothe, kwĩ mũthango kũringana na nĩkĩĩ gĩrakwo ndagĩka-inĩ. Kwĩna marũa ngothi kwa nema angothi angoheo License ikoragwo cirĩ 13, kwĩ kwa NEMA, gwĩ kwa NCA, kwĩ gwa kanjũ ĩyo yenyewe physical plan, he handũ ahũraga mũhũri, na andũ acio othe ndũkoragwo moĩ. Wambagĩrĩria gwaka nĩrĩo wonaga othe moka, ona nĩ ta gwĩtana metanaga. Ũyũ akĩrĩkia kũingĩra ũyũ ũngĩ akaingĩra, na othe nĩ mbeca. Na rĩmwe no ũkorwo nacio no kĩrĩa maretia we ona ndũrĩ waigua. Andũ menyaga nĩ kũrĩ andũ ta acio maregurĩtaga kĩu ũrerwo. Marangĩ mokĩte kũrora kũu, no ũtuĩke very frustrated nginyagia ũigue. Na nĩkĩo ona andũ amwe maugaga niĩ ndĩrenda nyũmba ready, tondũ I imagine karũgano ga gwaka. Mara ningĩ ũcoke wambĩrĩrie kũgiana na mabundi, matiroya thimũ ciaku kana matirarũmĩrĩra ũrĩa mũrauga kana ũrĩa we ũrauga tiguo marataũkwo, makwĩra ũguo gũtingĩhotekeka. Ndiũĩ kana wanaigua kũndũ mũndũ akiuga atĩ twambĩrĩirie na architect wa mbere ngĩmwĩra ona ndikũmwenda tondũ tũtiaiguanaga. Mwako no ũtuĩke very frustrating. Na nĩkĩo Promito tũrutaga wĩra ũcio wa kũhũthĩria andũ, ithuĩ tũgagwakĩra na tũgakũhe mbeca. Gũcokanĩrĩria mbeca ningĩ cia mwako ngwĩraga nĩ kũritũ mũno. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twaugaga atĩ ti andũ aingĩ ona mangĩ qualify mortgage thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nacio standard iria ikoragwo cicetetwo nĩ bengi, standard iria ikoragwo icetetwo nĩ andũ arĩa maheanaga mbeca icio, ti andũ aingĩ mangĩ qualify kĩmũcara, gĩ capacity, gĩ security. Na gwitũ rĩ no kũhũthũ, akorwo we wĩna title rĩ, title ĩyo nĩyo security yaku, ĩyo nĩyo tũhũthagĩra kũrũgamĩrĩra mbeca iria ũrenda, na tũtitindaga tũkĩmĩka variation angĩkorwo tũraka kũu. We bata nĩ ũ demonstrate wĩna ability ya ithuĩ tũgwakĩre, wethe 30%, ithuĩ nĩ tũgũkũhe 70%. 70%. 70%. Haya, Karitu agĩũkaga rĩ, nĩ oke, Karitu agĩũkaga rĩ, no mũhote gwakĩra mũndũ Malindi, no mwakĩre andũ kũrĩa Murang'a, Kĩrĩnyaga, Embu, nginya kũu icagi-inĩ? Twakaga kũndũ guothe. Ta rĩu kũu wambĩrĩria Malindi rĩ, nĩ tũraka. Ona ndiũĩ rĩrĩa mũrĩonekana kahari tũthiĩ nako. Niĩ ndirĩ ndathiĩ Malindi. Ĩĩ, nĩ tũgũgũikũrũkia. Malindi kwanza, kwanza mũndũ mũthuri ũmwe Na no mũhe nafasi njikũrũke na ũngĩ. Ũndũ ũtegũka wĩ wika. Ĩĩ, ndĩtegũka ndĩ iki, no mũtikandiribiti ngũka rau. Bata nĩ ũharũrũke. He, ũyũ mwanake atherire Ngai. Ũyũ mwanake igĩrĩra ũritũ. Wara atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ngai witũ agocwo. Akumio mũno. No ũhorokete? No honokete. Ĩĩ. Kĩhoroko kĩragũtwarithia atĩa? Gĩtirĩ njiguĩte kaũru. Kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana. No ũrathiĩ na mbere na wĩtĩkio? No ndarathiĩ na wĩtĩkio na mbere. Ĩĩ. Ndatigire ũgĩũkĩra ũtukũ thaa 9 mahoya. Ĩĩ. No ũrokĩra? No ndĩrokĩra. Ĩĩ. Mwanake atheririo. Ngai wa igũrũ. Reke nyambe ngũthomere. Precision strip nĩ kuga atĩa? Ndingĩmenya nĩkĩ nĩ kuga atĩa. Aca, Ndũĩ na wathoma publication eti ndũĩ nĩ kuga atĩa. Ona no ingĩathoma. Ĩĩ. Reke thome kahora. Precision nĩ kuga atĩa? Precision ĩ. Maũndũ marĩa ũgũtiga itiguo. Precision. Ĩ strip. Strip, strip, strip nĩ ũngiuga nĩkĩ? Ũngiuga nĩkĩ we? Strip. Ntakĩ hihi. Ũngiuga nĩkĩ? Strip. Strip ũngiuga nĩkĩ? Ũngiuga nĩkĩ? Tagu strip. Ndaiguire ona niĩ. Na mũtige mbeca cia ndawa. Mbeca cia ndawa ikirie gũthira hinya. Ũrĩa we no igua. Amba ndĩ ũrera, ndigũgũtigira ndĩna mbeca cio. Sawa, wĩna cio igana? Ĩĩ ndirĩ ndĩna cio. Rĩu rĩ, nĩ ndũĩ ũrarĩa? Ĩtagwo Dactrosa. Ĩ? Dactrosa. Ĩtagwo? Ti Dextrosa? Aya, aca we ndũĩ Dextrosa we. Ĩno ĩtiguo tũmĩtaga, tũmĩtaga atĩa tathomera? Tageria gũthoma haha. Adcrosa, twa Adcrosa. Ĩni ĩkĩrĩ guo yandĩkĩtwo. Tathoma haha ũguo. Adcrosa, Pure? Pure. Pure kĩ? Pure kĩ? Matumonini. O ndũninĩte. Njĩkĩrĩra haha njibi. Njĩkĩrĩra ũrariĩ. Gaka nĩ gatawa karĩa ũkoretwo ũgĩtia. Gũtigĩria nĩ ũgũthiĩ nako kũrĩa. Ũrĩa nganyua maĩ nako. Ndarĩa. Warĩkia kũrĩa? Ũndũ mere marehe indo tondũ gwatuka nĩ gwatuka. Nĩ ndĩ ũretia? Akĩmũrehere indo ciake. To gwatuka rĩu ningĩ nĩ gwatuka. Gwatuka. Ana icio hana atia? Athiĩ na ũru. Ehe. Family yaku ĩrĩ o Mbeca kuo? cia ndawa nĩ mũgũtiga igana Ĩĩ, family yaku ĩrĩ o kuo? ĩrĩ o kuo. Ĩĩ, gũkũ mũkorwo mwĩna ũ? Tũkoragwo na Mwangi na andũ aingĩ mũno nĩ ũkũmona makĩoya irio. Marĩtwa nĩ ta marĩkũ? Andũ aingĩ mũno nĩtũkuona arĩa matũkoretwo nao kũrĩa. Mwaria- Mwaria marĩ o kuo? Mwaria marĩ o kuo. Eh, Kwa Mwaria nĩ wa Thengei. Nĩ wa Thengei nĩ ndamenya kwa Mwaria wa. Nĩ ũrĩ wamũria na Njiguaga mũtindano. agĩtwo ũguo, njiguaga agĩtwo ũguo, no ndiũĩ kwao. Ha kamũbuto gaka gatiagĩthera mũno. Ona gacati. Gacati. Ĩ karatũ. Ngari nĩyo tathambagia yaku. Ũ. Nĩ njũĩ twarithagia gaka ga Icindi. Ngari nĩyo tathambagia. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ theru ĩrĩa ĩhana kĩanda. Nĩ theru. Hii imeenda. Ah, Jimmy, no nĩ akũnjĩte Rehe irio. indo ciake haha ũguo ĩ. Atha icio hana atĩa ũrenjirwo rĩ? Ĩrĩa njirwo ro rĩu. Nĩ ũrakwenjire? Nĩ ũrĩa etagwo ũ? Etagwo mũtumia mũtumia ũngĩ ũkaga okaga na macini. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Kanyamũ karĩ haha. Ĩĩ. Tarora kana nĩ ũrĩa karĩa wendaga. Eh, Karĩa nyendaga. Ndona karĩ ho. Eh? Nyamba ũhoere. Eh? Weire ndũkanahutie kĩndũ ũtahoeire. Nyambe hoere, itiguo. Rehe nyambe njikare nako na haha thutha. Rĩngĩ mwathani tũgũcokeria ngatho mwathani ona irio ici ci mbere itũ mwathani tũgũrĩkia kũrĩa cituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ itũ nĩkĩo twahoya na twetĩkia amen. Amen. Ona kiuga amen. Aroiga mbere na ndararia. Nĩ akũrĩa. Eh. O nĩ akũmũrũmithia. eh? Kũrũma. Eh? Eh, ndũkembe mũrũmithie. Eh? Iga wahũra nĩguo ĩkũrĩa. Hũnĩra. Andũ aya thiaga nayo. Eh, Atĩ ndoĩ atĩ ndoĩ thiaga nayo. Thiaga nayo. Kũrĩa nyũmba. Eh? Eh. Ya rũciũ kĩroko. Eh. O he kĩndũ ũigaga kũrĩa. Nũme. Eh? Nũme. Kanini. Nini. Jimmy arũme. Ndũrũme. Nĩ tũkũigania. Ũrũme kanini. Karĩa ngũrwe. Ĩĩ. Nĩ kwendaga. Nĩwendete gakũrũwe? Gakũrũ nĩ kega mũno. Nĩ ateithagia. Gateithagia. Okay. Rĩu Jimmy rĩ, tuma gwa Karitũ Ĩĩ. kũrĩa mũciĩ Ĩĩ. na nĩ njũĩ eroreri maronire wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩruta kũu ũguo. Ĩĩ. Nyũmba ya Karitũ ndĩkĩrĩkĩte rĩu ndĩtigĩtio Nyũmba ya hanini. Karitũ rĩu nĩ ndĩku na nĩ thaka mũno. Na nĩ nyũmba o ũrĩa endaga yoywo na mahiga merĩ ĩcoke yambatio na mabati rĩu nĩ hake nginyagia rangi na ĩkarĩka. Ĩ thĩ. Ĩĩ nĩ hake nginyagia niro. Niro. Ĩĩ ĩĩ rĩu kawĩra karĩa gatigarĩte nĩ ka gũthondeka kĩoro hau na tũcoke twethe kũndũ ũrĩa thitima ĩyo ĩ hau ĩkũgwa nĩgetha rĩrĩa Julius agathiĩ kuo agakora nginyagia kwĩna thitima na tũmwĩkĩrĩre nginyagia gĩtanda kĩerũ na mũkondoro Na mwerũ. irio- Na irio mũigĩrĩre rĩu ngirie kuma irio mũigĩrĩre kũu. No no agĩũke nyũmba theri kana tiguo ũrĩa? Tũmĩtu twa ngima tũmĩtu twa ngima tũtatũ tiguo ũrĩa? To gwaka nyũmba. To gwaka nyũmba. To gwaka nyũmba. Na irio na irio mũritũ agagĩkora oro ũguo Ũngĩenda arakĩra. ũkore irio mũthemba ũrĩkũ? Tũmĩtu twa ngima eh, na rĩu na kĩrĩa na tũmaguta na gĩtũngũrũ. Nĩ ũrugaga chapo we? Nĩ chapo nĩ ndugaga nĩ tuo mũkaigĩrĩra i. We ndũĩ gũkima mũtu we? Nĩ njũĩ gũkima. No ũruge cabaci na ihie wega. Niguo warema ndakoragwo kuo. Njiguaga atĩ nĩ warema ũkoragwo kuo. Aca ndakoragwo kuo. Gũtikoragwo mũndũ i. Kanyama gaka nĩ ngũkũrĩithia. Kau kangĩ gũtigara ngue. Kahana kahana atĩa? Ndũikĩrie mahĩndĩ ngui. Tigana narĩo ikĩria ngui rĩu. Gaka nĩ ka uci. Uci. Rĩu rĩ, Jimmy, Ĩĩ. at least now nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuona transformation Ndũkarume ĩrĩa. ĩngĩ nyama. Ũ. Ĩ we. Nĩkĩ? Nyama ndũkarume ĩngĩ maya nĩ mahĩndĩ matigara. Ĩ tiguo? Kana tiguo? We nĩ ũkũrora. Ndikarume ĩngĩ. Ndũkambe kũrũma ĩngĩ. Nĩũkũnina ĩno? Ĩno nĩ ngũnina. Njakĩrĩa irio ingĩ. Ĩni. Nacio irio ciaku. Ici irio ciakwa. Ĩno ĩtagwo white meat. Uga white meat. Eh, white meat. Yes. We mũndũ endaga kũrĩa. No nĩguo kũrũma tũngĩ tũtatũ. Tũtarĩ- Jimmy, nĩ tuona transformation ĩyo atĩ rĩu nĩ twarĩkia nyũmba ĩyo, rĩu twathiĩ rĩu nyũmba ya mamu wa Karitũ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩgetha nake agĩe kamũciĩ kega, tondũ tũtikwenda rĩu rĩ Karitũ agaconokaga atĩ we nĩ araikara wega no mũkũrũ ndaraikara wega harĩa kando. Tũkwenda othe makorwo nĩ maraikara wega, nĩgetha mbĩa icio araugaga ciĩkuo rĩ ciothe ithiĩ kuma na mbĩa nyingĩ mũno kũu. Mbĩa nyingĩ mũno cingĩkorwo irehetwo nĩkĩ? Irehagwo nĩ kĩoro kĩu akĩire hau mũciĩ-inĩ, nĩ kĩoro mũkwamba mũmwenjere. Kĩoro. Itiuma kĩoro-inĩ mbĩa. Kana mbĩa ici cikaraga kũ? Ĩĩ nĩ cikaraga kĩoro. Ikaraga kĩoro. Rĩu twĩke atĩa? Twambe twĩke atĩa? Twambe tũhorere ũguo. Niĩ nyũmba mwarirwo kũmwakĩra ĩngĩ. Akĩ nayo njega. Kana tiguo rĩa? Kũu araikara. Ĩĩ kũu araikara. Ĩhĩ arakiuga nake arenda ta ĩyo yaku thaka. Auga arenda ta ĩyo yaku thaka. Na nĩ auga ũgeithio mũno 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 mũno. Nĩ auga ũgeithio na nĩ atũria kana no no ũretha mũtumia. Tũtinamenya ũrĩa tũkũmwĩra. Tũngĩacokia atĩa? Ya gwetha mũtumia. Ũngĩamwĩrire auma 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 njera nĩ aretha mũtumi. Mũtumia. Kana tiguo rĩa? Ĩni, nĩ aretha mũtumia. We nĩ ũretha mũtumia we? Nĩ ũretha? Gũkũ ndingĩhota gwetha tondũ nĩ kũhingĩrwo hingĩrĩtwo. Ĩtiguo rĩa? Ĩ tũngĩgwethera tũkũrehere? Kagui karĩa keku? Karĩ na Gete, harĩa. ndũgĩgete. Gaikĩria harĩa hanene. Gete. Gakuona. Gete. Kanyau anga gathi kũrĩa. Wĩkagĩra namba cigana kĩratũ? Tondũ nĩarenda kũndehera kĩratũ. Namba 9. Oh. Gĩkĩ ti namba 9 we. Namba 9 ta rora nathi. Gĩkĩ nĩ namba rĩrĩ. Gĩkĩ nĩ namba 44. Namba 44. Kĩu nĩ namba 6, namba 7. Namba 8. Hena kũgũrũ kũnene. No reke ngĩkwĩre agĩtherete mwanake. Niĩ ndiaugaga nĩguo watherire. Nĩguo. Gĩthera wega. Nyũmba mũtigatire. Kĩnũme kanyama kangĩ kamwe. Nũme kangĩ. Nũme kangĩ. Ĩĩ ndirakũra ici nĩ ũkũnina na ndirĩte nĩ hĩndĩ ndanjĩrĩria. Ici wambia ũtigane nacio kũrĩa rĩ. Rĩu nyambe ngwĩtĩkĩrie ũrĩe. Nyambe ĩtĩkĩrie ndĩe. Jimmy, mũndũ andũ twenda kwarihũrĩria Promito rĩ, andũ aingĩ mũno menda gũcenjeria aciari ao mĩtũrĩre. Kũmakĩra tũnyũmba simple, tũnyũmba tũthaka. Promito no marute wĩra ũcio. Ĩĩ ni comfortably. Ona ta rĩu ũguo tũtirĩ mũndũ tũrakĩra kũrĩa na nyuki arakĩra mũciari wake nyũmba thaka mũno. Atĩrĩrĩ, kaĩ gwĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩte gĩkĩrĩte gwakĩra mũciari waku ta kũmũ appreciate nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warutire. Ndĩ andũ aingĩ reke ngwĩre Ngũgĩ nĩ makũrĩire kũndũ kwĩna thĩna mũno. Andũ aingĩ rĩ makũrĩire background njũru mũno. No rĩu rĩ Ngai nĩ akĩmateithĩtie maikarĩte wega. Tiga kwenda mũciari nake atũre aikarĩte oro ũrĩa mwatũraga na rĩu we nĩ warathimirwo. We e sacrifice na nĩ angĩagĩire. By the way aciari aingĩ nĩ mangĩakire manyũmba mega na magũikara na manyũmba mathaka mũno. Tiga atĩ marĩ na ciana cia maugire me sacrifice nĩgetha magũthomithie, nĩgetha makũrere, nĩgetha meke maũndũ macio mangĩ mothe, magĩ sacrifice na njĩra nene mũno. Rĩu we wĩna hinya we wa sacrifice irwo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ona akĩrĩ mahĩtia mũno na nĩ njugaga ũguo bwana Ngũgĩ, angĩkorwo kanyũmba karĩa mwarereirwo ti kanyũmba kega na wagĩa mbeca ũkamba gwaka yaku, akĩrĩ mahĩtia manene mũno. Ũkĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria na ĩrĩa yatũmire ũtuĩke ũgĩe na hinya wa gwaka ĩyo yaku, wambĩrĩrie na ũcio nĩgetha ikare wega mũno. Gũtarĩ wathiĩ kũndũ ũkona mũndũ ũĩ na nĩ mũrata waku na nĩ aikaraga wega, no ũkona we nĩ araikara wega mũno, no wathiĩ kwao Aciari ake mũciĩ wona matiikarĩte wega. mũciari ũcio ũkona ndaikarĩte wega, kanyũmba kau araikara rĩ gatirĩ na mbica ya mũciari. Na nĩ to nginya na ndũrĩ mũciari ndũrabatara kũmwakĩra ĩra compete na yaku, ndũrabatara atĩ gũka atĩ gwaka nyũmba ta iria tugaga haha, ũngĩkorwo wĩna hinya it's okay. No rĩrĩ nyũmba at least decent, nyũmba onake akũigua atĩrĩ nĩ arĩririkanaga ũyũ rĩ nĩ Karanja wanjakĩire kanyũmba kanyũmba. Kanyũmba gaka tũrakĩire njũkĩ mũthenya ũngĩ rĩ. A very simple and a beautiful It's a house. very simple and a very beautiful house. Ga gũcabu njũkĩ wega. Rĩu kanyũmba ta kau rĩ, ona gakorwo nĩ kũnenehio gekũnenehagio rĩ, gatuĩke nĩko ũra accommodate mũciari waku rĩ, wĩna wĩra mũnene mũno ũkũruta. Harĩa hangĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ rĩ, kũiriga rĩ, ona kũirigĩra mũciari is also very very crucial. Kũirigĩra ona ũtuĩke nĩ wairigĩra mũciari is very very important. Tondũ rĩrĩ, we nĩ ndangĩhota gwĩka maũndũ macio. Harĩa angĩakĩire maũndũ macio rĩ, aoptire gũthiĩ gũgũthomithia cukuru, aoptire gũgũtwara kũndũ, gũgũtwara college, aoptire gũkũrĩhĩra tondũ rĩngĩ mwakĩrĩ aingĩ, kĩu mwonaga mũkĩrĩa rĩ, nĩkĩo we angĩahũthĩrire gũthiĩ gwaka na gũthondeka nginyagia rũthingo rwake. No akĩopti kwaga gwĩka ũguo, akĩopti we Reke agũ support na ndarĩ obligated. Ndĩ andũ meciragia atĩ mũciari nĩ obligated gũgũthomithia. Ti that ti to nginyagia angĩenda gwĩka ũguo rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka, sure. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka, na no a choose ũrĩa angĩenda gwĩka na mbeca ciake. No iguaga mũciari auga, niĩ ndaugire ndikwenda kwamba gwaka nĩgetha ũyũ athiĩ college, ũyũ athiĩ university, ũyũ arĩkĩrĩrie high school, ũyũ eke ũna. Kũrĩ aciari nginyagia matarĩ ng'ombe ũmũthĩ ũyũ, tondũ matingĩahotire kũgĩa na ng'ombe mena ithomo iria mathomithagia ciana ciao. Rĩu rĩrĩa wagĩa na hinya rĩ, appreciate mũciari Thiĩ gwa waku. Promito. Thiĩ kwa Promito. Na gũkũ gũtirendwo mbeca ciothe. Gũkũ gũtirendwo mbeca ciothe. Ũngĩkorwo wĩnacio no wega, no ũngĩkorwo ũtarĩ rĩ, hatirĩ na thĩna. Ũka ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, 30% ya nyũmba ĩno rĩ, ĩngĩũka mbeca cigana, ndĩcirie nĩ atĩa ingĩka. Rĩu kumania na hau, ithuĩ na ithuĩ tũgwethera 70% na wambĩrĩrie gũsave o pore pore. By the way rĩ, mabũrũri ta Singapore, tondũ nĩ makoragwo mekĩrĩire program cia housing mũno rĩ, mũndũ ambagĩrĩria gũsave ũhoro wĩgiĩ wa housing o arĩ mũnini. Wambĩrĩria gũthũkũma oro ũguo rĩ, wambagĩrĩria. Ta rĩu bũrũri wa Singapore rĩ, nĩ kabũrũri kanini mũno, by the way. Ndiũĩ kana nĩ ũcerete kuo. Ndirĩ ndathiĩ. Bũrũri Nĩ wathiĩ Singapore? Aca, ndirĩ ndathiĩ. Ĩĩ, ũregete gũthiĩ nĩkĩ? Ndaremetwo nĩ gũthiĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndiũĩ nĩkũ. Nĩ ndũĩ? Wagua Super Cero, ĩndũ Super Cero. Singapore. Singapore. Yes. Nĩkũ kũu? Eh? Nĩkũ kũu? Malaysia. Oh, okay. Mũndũ athiaga na ndege. Nĩ ũrakuo nĩ ndege we? Aca. No ngari. No wende gũkua? Eh? Ngari wakuĩtwo nĩ ĩrĩkũ? Eh, ĩrĩa. Oh. Ĩrĩa rĩrĩa yangua, ĩrĩa ĩngĩ foiru. Amĩona ĩrĩa yatũkuĩte. Ĩni. Tũkiuma na kũrĩa. Nĩ ũrakuo nĩ meri? Eh? Nĩ ũrakuo nĩ meri? Meri, meri, we nĩ ũrĩ wakuo? Aca. Ona nĩ ndĩrĩ yangua. Aya, nĩ ũrĩ wakuo nĩ kibikibi, boda boda? Eh? Eh, boda boda nĩ nguĩte. Boda boda nĩ nguĩte ũrĩa. Ĩ mbarathi? Ona mbarathi. Nĩ ũkuĩte mbarathi? Ũrĩa kũringana ũkũnjethera rĩa ndawa. Ĩ mũgithi, mũgithi nĩ ũrĩ wa gũkua? Kũrĩa nĩ kwenderio twendagĩrio. Ĩ mũgithi nĩ ũrĩ wa gũkua? Mũgithi nĩ ũrĩ wangua. Nĩ ũrĩ wakuo nĩ ng'ombe? Rũtumũra kanyamũ kau gaikare gagatumũre kana ũgũtumũra ndarĩkia. Ĩ nĩ ngũgũtumũra. Na nĩ kau kangĩ nĩ gakoire mũno. Kanjoire wega mũno. Waiga Singapore nĩkĩ mekaga? Singapore rĩ, mekĩrire program cia housing rĩ, wambagĩrĩria immediately warĩkia mĩaka 18. Bũrũri wao, nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũnini mũno rĩ, is a very small country, nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũnini mũno rĩ, matiĩtĩkĩrĩtie andũ matuĩke atĩ nĩ megwaka o enyewe. So most of the housing ĩkagwo nĩ thirikari bũrũri wa Singapore, no nĩ tondũ nakuo kwao nĩ kũnini mũno, nĩgetha mahote kũmanage ũhoro wĩgiĩ wa mĩako. So what they do nĩ atĩrĩrĩ, wakinya wakinyia mĩaka 18 rĩ, ũgathiĩ ũkagata nyũmba yaku ya mbere, ũkambĩrĩria kũmĩrĩhagĩra, kana nĩ ũramĩ occupy hĩndĩ ĩyo kana ndũramĩ occupy, ũgatuĩka already nĩ ũgatĩte nyũmba yaku ya mbere, especially rĩrĩa ũreciria ũkũhota. Ũkoragwo ũhetwo nĩ thirikari chance igĩrĩ tu cia kũgũra nyũmba mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Ya mbere nĩ hĩndĩ ĩyo, na wona waikaranga, ũngĩgĩa hinya na wone kana family yaku nĩ yakũra, no ũshift ũthiĩ ũtrade ĩrĩa, ũthiĩ woe nyũmba ĩngĩ, ũrĩhe ũrĩkĩrĩrie. In other words, kĩrĩa makoragwo mekĩrĩire mũno rĩ, ambe wambagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa kũmenya nyũmba ĩrĩa ũrenda oro gatene, tondũ rĩrĩ, na nĩ tugĩte ũguo maita maingĩ haha, bwana Ngũgĩ, nyũmba rĩ, nĩ is a basic need, nĩ shelter yaku, is a basic need. Nĩ kaũndũ ũngĩambĩrĩria gwĩciria ta rĩu ona kana karĩa kanini mũno na karaciarirwo rĩ, nĩ koĩ rĩmwe rĩmwe rĩ, rĩrĩa gagakorwo gakĩikaria gakabatara gwa gũikara, ĩ tondũ nĩ gagagĩikara kũndũ. No ũguo tũhana no tũrĩthiĩ handũ hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, no nginyagia andũ mũndũ ona ũyũ nĩkĩo araugire nĩ akũgĩa handũ, tondũ eventually rĩ, no arĩenda handũ ha kwĩikaria. Is a basic need. Rĩu angĩkorwo nĩ kĩndũ ũrabatara, no nginyagia ũkorwo wĩ nakĩo rĩ, nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩire mũno kwambĩrĩria gwĩciria what do you need to do. Kĩrĩa kĩrangenia mũno na no nyende gũkũgwetera ũguo rĩ, nĩ andũ arĩa nao ndĩrona tũgĩakĩra nao marongerera value thĩinĩ wa share ciao na njĩra ya gwaka nyũmba nĩgetha mendie handũ ha ũkendia gĩkĩea rĩ peke yake rĩ. Ta rĩu for instance, ũngĩkorwo nĩ wagũrĩte gĩkĩ, wagũrĩte kĩa ciringi 500,000 rĩ, na nĩ ũraigua needs iria ciĩkuo cia andũ arĩa marenda gwa gũikara rĩ, handũ ha ũgeterere atĩ gĩgakinya 1 million ũkĩendie rĩ, kĩea kĩu kĩa 500,000 ũgagĩaka kĩo kĩenyewe. Wona wagĩaka, tuge nĩ wagĩaka nyũmba ya 2 million kana 3 million rĩ, rĩu ũhũthĩrĩte mbeca cigana? 3 million na na 500,000, 3.5. We ũgacoka rĩu ũgoka ũkendia nyũmba ĩyo 5 million. Kana 6. Ũguo ũgatuĩka nĩ wehota kwĩyongerera value ya baida ya mirioni 2. No gakorwo nĩ kĩa gĩ giki ũkwendagia rĩ, ona kĩhaicĩte mũno rĩ, ũngĩkĩendirie ũngĩkĩendirie mirioni 1. Ũguo nĩ takuo ũngĩthondekire baida ya Ngiri kĩ? ya ngiri magana Ngiri matano. 500. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ mahotete gũkorwo na nĩ nyonete customers aitũ, nĩ ndĩrakwĩraga nyũmba ĩrĩa tũrendagia harĩa Kabati rĩ, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrĩrĩria mũno rĩ, ona he mũndũ ũramĩenda nyũmba ĩyo harĩa na nĩ ĩ bara-inĩ. Nĩ ndĩmĩũĩ, Ĩ hakuhĩ mũno na bara nyũmba ĩyo ya four bedroom nĩ Eh, yũrĩtio. nĩ ũmĩũĩ Karitũ. Nĩ Na nyũmba ĩyo nĩ ĩrorĩrĩrio mũno, no ndĩgĩthiĩte oro na rĩu ĩrĩ oho. Ona mũndũ ũngĩ, harĩ mũthuri ũngĩ nake mũrata witũ na no customer witũ, nake tũramwakĩra nyũmba ĩngĩ Kitengela, ararĩ na cia ta 6 na aretereirie cihaice thogora. Rĩrĩa aiguire ũrĩa tũraria haha ta Promito rĩ, agĩciria kaĩ tangĩambĩrĩria gwaka cia-inĩ icio nyũmba, nĩ ngũgũtwara na hau Kitengela ũthiĩ wone nyũmba ĩyo tũraka. Nake arenda tũmwenderie nyũmba yake, wona twarĩkĩrĩria rĩ, twendie, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ nake wĩna mbeca ready, arenda kũgũra nyũmba ready. Rĩu tũramwakĩra a three bedroom flat roof hybrid, ĩrĩa twĩtaga ya hybrid, na acio nĩ arĩa marĩire mũnyaka, to tũramũthondekera na 5.9 million. Nyũmba thaka mũno, nĩ ngũgũtwara na hau na nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte, nayo twambĩrĩrie kũmĩendia ĩgĩe mũndũ. Rĩu arona ambĩrĩrie kuongerera value share-inĩ ciake, tondũ kĩea kĩu rĩ kĩhaicĩte mũno rĩ, gĩrokĩte mirioni 1 igũrũ, no aka nyũmba rĩ, nĩ agũthondeka makĩria ya mirioni 3 nakĩo, tondũ nyũmba rĩ, na rĩu na kĩea rĩ, nyũmba no igua nĩ 5.9 million, na kĩa rĩngĩ agũrĩte rĩngĩ mirioni 1 kana mirioni 2, ũguo thogora wake wothe nĩ 7.9 million, no we nĩ akũmĩendia mirioni 10 kana mirioni 11, ũguo gũthondeka mbeca cigana? Ĩgũthondeka ta mirioni 3 kana 4. Ũngĩkĩrutaga kawĩra kau rĩ, na nĩ ũrauga ithuĩ nĩ tũgũgwakĩra na mĩeri 6 rĩ, ũngĩkorwo wĩna kĩea na thutha wa mĩeri 6 ũkorwo wĩna nyũmba rĩ, o mĩeri 6 na tũgacoka tũgoka tũgakwenderia, nĩ igua ndũkaga kũgweta, tũmendagĩria for free. Tugagĩra wabici-inĩ gwitũ, tondũ no tũkĩrĩ andũ matũhũragĩra thimũ gũtũria kana twĩna nyũmba rĩ, tondũ twĩ thĩinĩ wa sector ya real estate rĩ, wona twakwenderia rĩ, ũngĩtuĩka thutha wa mĩeri 3, mĩeri 6, mũndũ ũgwĩtwo Nĩ Ngũgĩ. kũrũma. Eh? Kĩria ngui nyama. Aca, nĩ kuga nĩ kũhoya arahoya kanyama ĩ. Nĩ ũkũrũma. Kĩria ngui nyama rĩo. Nyambe ndĩe. Ĩkĩria ngui, gaikĩrie kau. Aca, gaka nĩ gagũthũgũnwo nĩ mũthuri ũngĩ, nyendaga thũgũne. Ko tangĩmũtwarĩra nyama ĩno na nĩ nyingĩ thaa ici, ũmũtwarĩre nyingĩ ũguo? Aca, ndagĩtwarwo ĩ nyingĩ ũguo. Nĩkĩ? Eraga mahĩndĩ ũcio. Iria kuĩrire na nĩ. Mũthuri mũkũrũ amũtwarĩra mahĩndĩ na we ndũĩ, ithuĩ tiwe ũbatiĩ kũmunya mahĩndĩ we. Ũngĩtwarĩra mũthuri mũkũrũ atĩa mahĩndĩ? Ena mĩaka ta igana? Mũthuri ũrĩa mwa Cerere, Cerere nĩ mũmũĩ. Ena mĩaka ta igana? Ndiũĩ nĩ mĩaka igana enayo, no nĩ aihũrĩtie mbuĩ kĩongo. Na rĩu rĩ, ũcio nĩwe ũratwarĩra mahĩndĩ Rĩu ũrenda agathũgũne? gũtwarĩra mahĩndĩ, ũtangĩmũtwaragĩra ge kanyama, muohere Mũtwarĩre kanyama muohere gakwa, kanini mũtwarĩre. Kanyama kanini, ũmwĩre atĩrĩ Aca, koguo ũgĩtunya mwana irio na nĩwe ũmũnengerire. Ũrĩa? Iria irio nĩ gũtiga kwamba gũtwara. Ko ũragĩtunya mwana irio? Ĩĩ niĩ ti ũru ũguo. Eh, mwana nĩ anyuĩte kĩndũ? Eh, ndinyuĩte kĩndũ niĩ, iria irio kũrĩa nyama nĩgetha hote kũnyua gacohi kau. Ĩĩ ni. Mwĩrĩ waku ũkĩ ũkĩagagĩra. Mwĩrĩ nĩ ta mĩrimũ ĩrĩkũ ũngĩgĩa ta Karitũ? Eh, Beni hena maĩ ũngĩndehera ma kũnyua harĩa ngari. Mwĩrĩ rĩ, nĩ ta mĩrimũ ĩrĩkũ ũngĩgĩa? To ĩno mĩrimũ yothe. Ta ĩrĩkũ? Ta ĩrĩkũ? Mamĩtaga atĩa? Ta mũrore wone kana Ũyũ nĩ mũthirikari. Ndiũĩ. Wamwĩta atĩa ũrona ta rĩu? Ngũĩ wamwĩri Njomo. Ĩtiguo? Niĩ njĩtagwo atĩa? We twagĩtutia gwĩtaga Macaria. Ũyũ tũgwĩtaga atĩa? Inyuĩ kwanja nĩ mũgũtaranĩria marĩtwa ũmũthĩ. Tondũ ndũrĩ wamamenya. Hatirĩ wĩra. Ndũrĩ wamamenya. Ũrona nĩ aribaribu. Ĩni. Na nĩ warĩa nyama nyama kiro. Ũguo Cerere ndarĩ kĩndũ Nyama kĩnene kiro. akuona. Ũguo Cerere ndarĩ kĩndũ akuona ha. Gũtirĩ kĩndũ akuona, nĩ akuona ihĩndĩ. Ũrauga ihĩndĩ rĩrĩkũ, ta nyonia? Ĩ rĩrĩ. Eka ũguo Ta tarĩ tarĩ ũguo. igũrũ ndĩrĩ. Ndamũtigĩrie rũkũngũ rũnini. Ndova we Karitũ. Ngai. Ndũngĩmũtigĩria kanyama kanini? Eh. Ũkũmũtigĩria. Na rĩu rĩrĩa ũkagĩa bamĩrĩ yaku mũkarĩaga atĩa na mũtumia waku? Nĩkĩ? Nĩkĩ? Angĩkorwo we ũkarĩa nyama kiro wĩ iki. Nyama ndĩ wiki. Ĩrugagwo, cigũragwo kiro 2. Ĩni. We arĩa ĩmwe. Ũmenye ũhikanĩtie ti toguo ũrarĩa. Ĩtiguo ũrĩa? Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ irio iria ũgwĩkĩrĩrwo, o irio iria ũrĩkĩrĩrwo. O wĩ o wahikania. Ahikania ĩni. O. Ndũngĩthiĩ riko. Ndũngĩthiĩ riko. Nĩ kĩrĩa wekĩrirwo ũiganie. Mĩtĩ nĩ yaku nĩ heaga maĩ. Nĩ heaga maĩ. Nĩ kĩrĩa wagaĩrwo ũiganĩre. Okay. Eh. Eh. Rĩu rĩ. Mwanake nĩ mũtheru ũyũ. Eh, mwanake ũyũ nĩ waiga waiga ũraiga rĩu eh, mũndũ mũndũ rĩu nĩ ũgwetha rĩu. Nĩ ngwetha. Wo nĩ wonete? Tũmaĩ tũu twathakara ĩ. Tũrĩkũ? Tũmaĩ tũu no maĩ ndikũnyua nĩ gacohi gakwa ngũnyua. Tweruha tweruha. Mwangi. Ah. Tige rũigana nĩguo gwatuĩka. Rĩu Ũraigua Mwangi? Ĩni. Jibi tũraigire tũraigire rĩu bill finance bill tũraigaga nĩ kũhetũka nĩ ĩrahetũkire. Finance bill nĩ ĩrahetũkire. Aha. Na rĩu kuga nĩ Rĩu ĩrahetũkire. nĩ watho. Rĩu nĩ watho. Rĩu ona ti bill. Rĩu nĩ Finance Act. Kuma harĩa ĩrekĩrĩirwo kĩara nĩ mũnene wa bũrũri. Rĩu nĩ Finance Act. Na rĩu rĩ nĩ ta ũrĩa twaugĩte atĩ mathogora nĩ megũthiĩ igũrũ mũno. Tondũ maũndũ mamwe maproposĩtwo thĩinĩ wa watho ũcio rĩ ũratũma maũndũ mathiĩ igũrũ. Nĩ ndĩrakoraga atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo indo imwe tũgũraga rĩ nĩ twambĩrĩirie kũheo notice atĩ nĩ ikwambĩrĩria kũhaica. Of course you can imagine nyũmba ĩrĩ indo nyingĩ mũno ĩtũmagĩra ciuma rĩ nĩ ikũhaica. Kũreherwo transport rĩ tondũ indo icio ciothe tũgũraga nĩ gũkĩreherwo rĩ nĩ ikũhaica. Thitima ciathiĩ igũrũ rĩ nĩ ũkũ expect hihi nĩ ũkũigua kĩndũ nginyagia ta mathogora ma thimiti rĩ namo nĩ mahaica. Mabati rĩ macio na nĩ twambĩrĩirie nginyagia kũheo notice nĩ mekũhaica kũrĩa tũgũraga indo icio. Marangi rĩ nĩ mekũhaica. Rĩu nyũmba ĩrĩa tũrendagia 5.9 rĩ ndũngĩ expect tũmĩendie ũguo. Nyũmba ĩrĩa tũrendagia 2.9 rĩ ndũngĩ expect tũmĩendie ũguo. Indo nĩ irathiĩ ciongererekeire, irathiĩ o ikĩhaicaga o ikĩhaicaga o ikĩhaicaga. Rĩu ndũngĩ expect mathogora macio makorwo marĩ ũndũ ũmwe. And so for that reason nĩ tũraugaga kuma mweri wa kanana nĩ tũkũhaica Mũkũ mathogora. review. Nĩ tũkũ review mathogora macio. So the best thing nĩ kũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota ithuĩ tũtigĩrĩre nĩ twaheana mathogora very very friendly. Tũkwĩraga atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ tũkoretwo tũkĩrĩti nyamũ cia nyũmba citũ nyingĩ tũheanaga na approximately around between 27 to 30 thousand per square meter tondũ mwako ũthimagwo na square meter kana mathogora ma mwako mendagio na square meters no thogora ũrĩa recommended nginyagia nĩ authorities rĩ kana thogora ũrĩa ũrecommendetwo na ũkerwo ũcio nĩguo wega mũno rĩ nĩ kuma ngiri 35 35000 per square meter all the way to 60000 per square meter angĩkorwo nĩ iria twĩtaga high end iria ciĩna high end finishes nĩ kuma 35 all the way Kende mũnei. Teka ndore kĩrĩa nĩkĩo ũramũnengera. ũramũnengereria. Karĩ rũkũngũ rũtheri. Ĩ nyanjĩrire mũnengagĩre ũguo. Ai, Haha ndirica-inĩ ngũmũnengerera haha ndirica-inĩ. Karitu. Eh, bwana itũma rĩu rĩ. Arĩa nyama yothe. Eh? Maneana- Nĩkĩo mũtwarĩre nginya gaconda gaka. atwara mahĩndĩ matheri. Ehe. Atwara mahĩndĩ matheri. Atwara mahĩndĩ atwaraga mahĩndĩ Ndarĩ matheri. kĩndũ. Ĩ mahiga Atwaraga no mahĩndĩ oyaga matheri, marĩa oyaga atwaraga gũkũ. mahĩndĩ. Atwara mahiga matheri. Mahĩndĩ matheri nĩwe gũtwarĩte hau ũguo. Atwara atwara mahĩndĩ matheri piũ. Nawe atherete. Eh, arũngarĩte kũrũngara. Eh? Ĩni. Watherire? Ĩni. Eh. Ĩni. Eh. Ngathĩti ngathĩti ĩ. Eh. Ngathĩti ĩ ti yakwa. Ĩ. Ngathoma kũrĩa. Ĩ. Ĩni rĩu no gacohi no gacohi. Tarehe ngathĩti ĩyo. Ndũke. Ikara thĩ. No Ĩtĩtwo atĩrĩrĩ. Ũrauga atĩ ũthiĩ ũgathome Aya, ngathĩti. ngathĩti ĩragwo atĩrĩ tũgũthoma nawe haha ũguo. Ĩragwo atĩrĩ we are set for the job. You are yes, very very job. Ĩni. Ta thikĩrĩria atĩ ta thoma haha ĩragwo atĩrĩrĩ National Athletic Head Coach National ĩthi. Athletics Athletics Head Coach head coach has intensified his training program program intensified in first date first date. Eh, amba reke twĩ kĩrathi twĩ kĩrathi gĩa gĩa gũthoma atĩrĩrĩ Kirwa who was accompanied by several coaches Courses ambĩrĩria Kirwa who was accompanied US company company by several coaches the several focus from different disciplines different discipline to assist him to assist you that the team has hit the ground running. The assisting in the gira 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 Wĩ kĩrathi, we wĩ kĩrathi, wĩ kĩrathi, wĩ kĩrathi. No nginya no nginya ũtwarithie ũrĩa tũratwarithia. Auga, Athletics Kenya Gũthoma ũrĩa thikĩrĩria we nĩ gũthoma ũrathoma. Haya thikĩrĩria, my first time was during the first World Athletics. The artist. Then auga atĩrĩrĩ, my first time was during the World Athletics. Nguno nguno rĩu hau hau nĩ gũthoma hau hangĩ. Rĩu. Hau hangĩ. Nyambe nguno nĩgetha rĩrĩ. Ĩĩ, aca ndũgũcokeria mwarimũ. Ndatukĩrĩrwo. Rĩu wĩ mwarimũ no nginya tũrĩkĩrĩrie. Ai, ta uga ũguo ndĩrakwĩra. Ĩĩ. I'm excited because I will only be my second stint representing Kenya. Uga representing Kenya. Kenya. Makiara. Haya, Hutie Kenya. atĩ hutie Kenya. Hutie Kenya na Tiara kĩara. ũhoro na Kenya. Kenya ndindo. Kenya irĩ ti ĩno Kenya. Uga my first time My first time was during the World Athletic Race. the the was seated seated k. The room nĩgetha were room itiguo. Ndamenyita. Ah, nĩgetha cia mũico nĩgetha ũrĩkĩrĩrie ũnjue kĩrĩa ũranjia. The information, uga the information, The from the nation science graduate from Moi University, five the in the university. uh-huh, around road personal best time, I we want to know this time this time he here he go as faster. he will the gasta. Nĩ njega nĩ njega. Aca rĩu ũtigĩtie rĩu kĩrathi kĩa mũico rĩu. Tigĩtie kĩrathi kĩa mũico nĩgetha rĩrĩ. Na harĩa andũ ndĩrenda ũmũrie kana nĩ aramamenya. Haya, Auga, haya. Ndũya gũthoma ngathĩti no ũkorwo nĩ Ĩni, ũrathoma aramamenya. ngathĩti ũguo rĩu rĩ. Kĩũria Ta kĩu mohoro- ĩyo test ĩyo ĩngĩ. Ũyũ nũ? Ũyũ nũ? Gĩthoma gĩthome ĩti ũthomere. Ndũkĩambe uge nũ Ta mũrake mũrore na one kana nĩ ũrĩa. aramũmenya. Ũyũ ndimũĩ ndiramamenya. Ũyũ nĩ ũmũĩ ũyũ. Aca ndimũĩ. Ũyũ ahana atĩa? Ndimũĩ. Etagwo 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 Caroline Caroline ũ Caroline Wanjirũ itiguo. Wanjirũ ũrĩkũ? Etagwo Anne Waigũrũ uga. Ani wa igũrũ Ahana atĩa? mũirĩtu mũru. Gatumũre gatumũre rĩu. Amba ũtige we wĩ kĩrathi wĩ kĩrathi wĩ kĩrathi. Hena mũraiga atĩrĩrĩ, ndũgĩthikĩrĩrie. Ruto RIS protest Madaraka snub. Ruto and parents in cluster satellite at home itiguo. Andĩkĩtwo atĩrĩrĩ ta thoma ũthikĩrĩrie wega. Ruto RIS protest Madaraka snub. Uga ũguo Ruto's RIS Ruto RIS protest competence Madaraka snub. Madaraka sub Ka mũico Kenya Kwanza leaders Kenya Kwanza leader take campaign to Kiambu. taking the Kiambu authority itiguo. Rĩu thĩna waku nĩ kuongerera ũrongerera maũndũ ndi. Rĩu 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 we nĩ ũgũthoma rĩu kĩa mũico handũ ha gũthomere rĩ rĩu nĩgetha tuone kana nĩ ũranyita maũndũ rĩ Mũthĩ ndũnoka na gakima. amba ũtige amba ũtige thoma rĩu wĩ gĩtũthomere haha. Ĩno nĩyo Kenya. Nĩraherania. Nĩ wamenya hau ũguo. Ĩni. Kiugo kĩu kĩngĩ nĩ kĩ mbere ta thoma Kenya. Kenya tũtigĩthome. Ndũgĩthome arĩ we. Kenya is key. Miss Coro, Miss Coro, Miss Coro kana nĩkĩ? Kenya is Miss Coro and and police. Aca handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Kenya contingent Nĩ Kenya is Turkish. uga Kenya contingent Kenya is good. Tũigue tũigue. Amba ũke kĩrathi amba ũconcentrate nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Uge atĩrĩrĩ tũthome kiugo kĩa mũico atĩrĩrĩ Kenya contingent to this Africa Union Senior Athletic Championship. Nĩndĩrona. Nĩndĩrona wakunũra. Nĩndĩrona gũkunũra. Ndũkĩrĩ haha. Rehe rĩu. Amba ũke ũrĩkie Rĩkĩrĩkie kĩrathi. we. Rĩu tũrĩkie na National Sport Thoma tũtũ. Ĩtagwo atĩrĩrĩ Kenya sent 55 athletes to, South, to Africa Senior Contest. Uguo ũguo Kenya sent 55 athletes Kenya is the athletes for Africa Seniors Contest. for Africa in consent. Ũguo nĩ kuga atĩa? Eh? Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrũmĩrĩra makinya nĩ mũndũ wa mũthako ũyũ. Nĩ tiguo ũrũmĩrĩre makinya itiguo Makĩ. nĩ magũthoma. Ĩni, hau nĩ biũ. Kagũthe rĩu. Haya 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 mũndũ nĩ athomaga nĩkĩ aranyua tareke nyambe ngunde. Ka kũnina. Kangĩnina gũtha kangĩ. Nĩ karũrũ. Gaka nĩko kega rĩu. Gateithagia kĩ mwĩrĩ? Nĩ kũngundia. Kahe ngunde kangĩ. Ka mũico. Gateithagia mwĩrĩ kĩ? Gateithagia mwĩrĩ kĩ gaka? Gũtha kangĩ. Gakorwo ge karũrũ atĩa? Ko ge karũrũ mũno. Gateithagia na kĩ? Eh? Eh. Ĩkũreba. Ĩni. Eh. Akunda biũ. Rĩu ĩno nĩ kĩ- ĩno nĩ emu. Nĩguo. Eh. Ũngĩũria nĩkĩ ũngiuga ũngiuga nĩ namba ĩrĩkũ ĩno? Nĩ M. Nĩ emu. Mm. Na nĩyo ĩminĩte ĩminĩte atĩa? Emu ma kĩrĩa ma- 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 kĩrĩa yetwo ma- mara mara kĩ? Tũmĩthomanĩirie mara. Ndĩkũ? Missionary, missionary, missionary. Missionary ũrambĩora kũ? Eh. Ngongere tũmaĩ? Ongera tũmaĩ. Ai aca. Ongera tũmaĩ. Ah, nĩ tũgũthũkia. Tũtingĩthũkia. Twagĩkia nĩ gegũthũkia nĩ gatigwĩka ũndũ. Ekwenda ge gaiki nĩgetha Mm. nĩ gegũkuoya. Eh, nĩgakũnjoya. Ngunde kangĩ. Ĩ ndũgũkunda ĩngĩ. Nĩ njohi ũranyuĩra. Arĩa arora hatirĩ ĩngĩ. Ĩ, hatirĩ ĩngĩ. Atĩ nĩgetha ndege kũreba. Ke ngunde ka mũico. Ndamũtigĩria mũthenya auma na rũkũngũ. Ũ, cerere. Mũthuri ũcio. Ke ngunde ka mũico. Nĩ ũgũtigĩria cerere kau? Mm. Nĩ ũkũmũtigĩria Ke ngunde arĩ niĩ, gaka? rehe ngunde arĩ niĩ. Ndiga gũkunda, ndiga gũkunda rĩngĩ. Eh. Nĩngũ nĩngũteceka. Kana tiguo ũrĩa? Ũgũteceka na kĩ? Nĩngũteceka mũno. Gũkũ rĩrĩa baratheria. Nĩ ma mararutaga wĩra ũyũ gũkũ gũtherete ũguo? Gũtherete mũno. Mm. Nĩ ũrĩa nĩ Mwangi O no ũrarutaga wĩra ũyũ kana ũtanamũteithia? na mũthuri ũngĩ wĩho ũrekĩra kĩp. O wĩ gũkũ. Nũ weka Nake nĩ mũkĩngu ta njũrie nĩkĩ? Eh. Rĩu ĩno ng'ombe no ĩrĩe. Ĩto ĩrĩe. Ĩno ĩno no ngai na gĩko kĩingĩ. Aca ndĩra ĩko. Ĩribaribĩtwo. Eh, no ĩrĩo. Rĩu nĩ mũkĩgu. Rĩu amĩigĩte hau yake. Ũngiuga amĩigĩte hau yake. Ĩno ng'ombe ĩto ĩrĩo rĩa. Nĩ nyingĩ mũno to haha ũrona no ĩyo ĩho kĩoro-inĩ. Atũgũtĩte. Rĩu abatiĩ gwĩka atĩa? Abatiĩ gwĩka atĩa? Agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Good. Rĩu nĩkĩo tũke update gũkũ mũraikara atĩa? Ĩ gũkũ tũtikaraga ũru no ũrĩa tũikaraga. Eh. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona gũkũ? Gũtirĩ maũndũ moru. Mm. No wambe mwambe mũndĩhĩre tũtawa. Nĩ wĩthambaga rũcinĩ rĩu? Ĩ ndĩthambaga rũcinĩ mwĩrĩ. Rũcinĩ nĩguo twĩthambaga. O mũthenya? Ĩ o mũthenya. O, no nginya mũndũ ethambe o mũthenya Ĩ o mũthenya o mũthenya no nginya wĩthambe. Ĩ ũngĩaga gwĩthamba kũngĩthiĩ atĩa? Kũhũrwo ũngĩhũrwo. Twĩthambaga twarĩa ranji thaa mũgwanja. Thaa mũgwanja andũ nĩ gwĩthamba. Eh. Mwĩthambaga na Mũndũ ũmwe kwa ũmwe. Eh. Ĩ. Ũndũ ũmwe ũrangenia atĩ nĩ ũkagĩra mahoya Nĩ njũkagĩra mahoya. thaa cigana? Aya arĩa mahoyaga mũthenya wa Sunday. Wĩ ũhoyaga Sunday. no wĩ ũhoyaga oro mũthenya. Ĩ hoyaga o mũthenya. Ũkagĩra thaa cigana? Njũkagĩra tũkagĩra thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe tũkoragwo tũkĩrĩte. We ũkagĩra mahoya maku wiki thaa cigana? Eh? Mahoya maku nĩ ũkagĩra ũtukũ gatagatĩ? Ĩni. Aya, nĩ ũkagĩra kũhoya? Ĩni. Eh, ta thaa cigana? Ta thaa icio. Thaa cia thaa ĩmwe. Kũhoya. Ĩ nĩgetha ĩkĩranga thaa Na rĩu- igĩrĩ. ĩ. Thaa igĩrĩ nĩ gwĩthamba. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũkũhoera kĩ na kĩ na kĩ? Cai wa rũcinĩ. Cai wa rũcinĩ. Rĩu ũkagĩra tene nĩgetha ũhore cai. Ĩni. Rĩu gũkorwo gũtahoyagĩra mũkũrũ. Matekino. Eh, arĩa arĩa mũciĩ nĩ ũkũmũgeithĩtie ũmũthĩ? Ĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkũmũgeithĩtie? Ĩĩ. Matunda no marakũra? Ĩĩ no marakũra. Ĩni. Nĩ ũhoyagĩra mũkũrũ. Nĩ ndĩmũhoyagĩra. Na ũngĩ ĩ kama Ũmũhoyagĩra nĩgetha eke atĩa? Maũndũ marĩkũ ũhoyagĩra mamu wanyu? Eh? Ũmũhoyagĩra Anyway, anyway, reke ngwĩre ĩ, mahoya matini hoyaga nĩ mahoyagwo nĩ acio me hau na ningĩ tũkarũgama twĩragwo mũndũ arũgame. We ndũhoyaga? Nĩ hoyaga. Eh. Mm. Karitũ nĩ nĩ arahũrirwo? kahũni Kahũni. Arahũrwo nũ? Atĩ nĩ anake hau itũra. harĩa gaitheri. Agaitheri. Athiĩte gaitheri. Oh, arahũrwo nĩkĩ? Atĩ ndiũĩ kĩrĩa macogothanĩire. Eh. Akĩhũrwo. Akĩhũrwo ũregaga gũka nake gũkũ nĩkĩ? O no wende tũke nake. Ĩ ĩni. Onako gagoka gakarĩa gũkũ Ngarĩage irio gũkũ handũ ha kũgia mũkũrũ. kũrĩa. Mm. O ũguo tũ Atarĩrwo receni. o goke gũkũ. Mm. Gaikara. Mũrĩikaranagia nake? Ĩni tũtirikaranagia nake. Nĩ ũkũmũhe gĩtanda hau ũrĩkomaga? Ndendaga gũka i. No ndĩmũrie kana no ende No no gũkũ. nĩ arahũrirwo. Ũkwenda ũmũrie, ũkwenda ũiye ũrĩmũria, akwĩra ndakwenda gũka mũndũ ndaringagĩrĩria aikare o kwao. Kana tiguo ũrĩa mũthuri ũyũ? Ĩni. Ĩni. Aikare o kwao. Rĩu andũ acio maramũhũra ũngĩmera atĩa? Andũ acio marahũra kahũni. Ngathĩti ũgũthiĩ nayo kana Mũthikĩrĩria acio marahũra kahũni ũkũmera atĩa? acio marahũra kahũni. Nĩ arĩkũ? Nĩ ũmenyete nĩ a? Nĩ andũ anake itũra. Nĩ anake a itũra. Anake anake itũra arĩkũ? Atĩ makĩhoya na ngũri kũma. Oh, Mm, Okay. kahũthagĩra ngũri kũma. ngirikoma nĩ akagũcohia rugaga o ta tũtũ Ũ. twa matunda, akaringia matunda. Ũ. Kahũni aruga turungie, akaringia matunda agacoka agekĩra cukari, akareka ĩrue. No ũndũ ũmwe na ĩno. Matunda na kĩrĩa? Na cai. Ĩni. Eh? Anga nĩ karaingĩra. Nĩ karaingĩra. Gaka gatikanage. Gaka ndũkanage nako ũgĩũka. Tarehe ndĩkone. Ĩhĩ, tiga. He ndĩkanyite tu. Ĩhĩ, nĩ ũkũnyua ũkũnyua. Ũkwenda ngunde? Ngathĩti, ngathĩti nĩ ũgũthiĩ nayo kana nĩ ngũthiĩ nayo ngathomage? Ũkwenda atĩa? Nĩ ngũkua. We no wende gathimũ? No wende thimũ? Niĩ no nyende gathimũ. Nĩ ũrĩhotaga kũhũthĩra? Gathimũ, gathimũ kũrĩa? Ĩĩ no hote kũhũthĩra. Ũrĩhũragĩra ũ? Tũtigũkĩmenya. We ũrecirĩria nĩ ta ũngĩhũrĩra? Ũrĩa ũrĩa indo nĩ ciathira rĩu iria ũgwĩtagia i. Na nĩ wahũna mũno. Tũrenjirwo ũru. Nĩ wahũna mũno. Tũrenjirwo ũru. Aca. Ĩni. Nĩ ũramwenjaga? Nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ mũirĩtu ũngĩ ũratwenjaga. Etagwo atĩa? Akoragwo oro gũkũ. No ũraririkana tũreka practice yaku ya ũhiki? Ĩĩ. Ta ririkana maũndũ marĩa twaigire. Maũndũ ma ũhiki? I Mũritũ. I Mũritũ. I to take you. I take you. Eva Jerry. Eva Jerry. To be my lawfully wedded wife. If you do the life, life no. Life no. Aca ndũrĩ ũranjita nĩ ũrahĩtia mũno. You know, tũraigire tweka practice kinya ũmenye. Aiga I Mũritũ. Ũgeka ũhiki wanyita biũ. Uga I Mũritũ. I Mũritũ. I do take you Eva Jerry Wanjiru. I take you the life, life, life Jerry. To be my lawful wedded wife. To be the life, life. In times of need. In times of need. Ũkera mũtungatĩri ũrenda atĩa? Kana tuge na Gĩkũyũ? Ĩĩ nĩ tuge na Gĩkũyũ no ũkorwo nĩ kĩ. Uga niĩ Mũritũ. Uga niĩ Mũritũ. Niĩ Mũritũ. Nĩ ndakuoya we. Nĩ ndakuoya we. Eva Jerry Jerry. Eva Jerry Jerry. Ũtuĩke mũtumia wakwa wa kũhikia. Ũtuĩke mũtumia wakwa wa kũhikia. Till death do us apart. Do you very and depart. Tũkũmwĩkithia tũikara tũgĩkithagia Practice nginyagia ũnyite. Uga aya uga I I Mũritũ. I Mũritũ. I do marry you with this ring. I do you marry marry and this ring. Uga I do marry you with this ring. Ũguo ndauga. Anyita nyita. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nginya hau tũgathiĩ na mbere hĩndĩ hau hangĩ. Ĩni. Kĩrathi gĩtithomagwo atĩ gĩkarĩka. Ona kũrĩa tũgĩthoma rĩ, Karitũ ndendaga atĩ tũthome mũno. Ta rĩu we ndacokaga thaa 8 ainũka. Warega gũcoka nĩkĩ? Ndarega gũcoka nĩ tondũ ng'ombe ĩ hakuhĩ gũciara. Rĩu ndiacokire ngĩambĩrĩria gũtwara iria ndĩri. Nĩguo kana nĩ ũrahenania? Ũrariũra kũrĩ. Ĩni. Nĩkĩo ndarega gũcoka tondũ ng'ombe nĩ ĩringĩrĩire. Nĩ yarĩ ningĩrĩru. Weka warĩ na ng'ombe hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ ndakĩrĩ na ng'ombe. Ĩni. Nĩ arĩithagia. Ũrakĩra gũtunyana. Rĩu ngundia ka mũico ni. Na nĩ indo ciake cia kũrĩa. Aka ndingĩgũkundia rĩngĩ tondũ naniĩ ndĩrenda ndebe. Kũrĩa twendaga andũ arebi. Atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrĩgĩte gũka irio cia mahuti na mũtindehagĩra ũrĩa we mũndũ wakwa irimũ ũkandehagĩra irio cia mahuti. Ĩni. Akũrehagĩra mũgũka. Ĩni ũndehagĩra mũgũka ũtukanagio na nyama rita rĩngĩ ũgĩũka. Mũtarĩri ũrĩa agoka. Ũgĩnyũrangĩte kana ĩno ũkakunũra ũgakunũra ũgekĩra cuba ya treetop ũtherũkĩtie tiguo ũrĩa? Ĩni atherũkĩtie. Atherũkia atĩa? Ti mũgũka ndigakĩreherwo rĩu gacohi ta gaka. Atĩ aya gũkũ gwĩtagwo atĩa tũtarĩrie gũkũ gwĩtagwo atĩa? Simeki. Ĩni. Nĩkĩ wĩkaga gũkũ? Nĩkĩ wĩkaga gũkũ? Gũkũ rĩu ndikĩhoreragĩra o gũkũ. Ĩni. Nĩkĩ mekaga gũkũ? Gũka atĩa? Andũ aya ma Simeki nĩkĩ mekaga gũkũ? Aya nĩ kũnyitwo manyitirwo matigetagĩrĩra rĩrĩa makarekio mũndũ anina thikũ iria ahetwo. O nĩ andũ me kĩoho. Ĩni andũ kĩrĩa kĩrĩa andũ akĩoho. Ĩni. Nĩ maũndũ mekĩte. Nĩ maũndũ mekĩte moru. Aya GB ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũtwĩroragĩra na we nĩ akorwo na itanya rĩa kwenda gwaka no yoragia atĩrĩ Promito no ingĩhingũra ĩrĩa construction ya account rĩ no hotage gũcĩba mbeca ciakwa ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa njige gwa Promito ndaiga gwa Promito rĩ ngakinya hĩndĩ ya kĩrĩa ya gwaka. Ĩĩ. Ndĩrona niĩ tondũ ndakiumwo gaka. Tondũ no imwe kau kangĩ rĩ, kangũhe gaka. Gaka onako no gekũndeng'eria. Gagũteng'eria. Ĩni. To kahũthũ. Gaka? Ti kahũthũ. Ti kahũthũ. Wanakahũthĩra? Iria cũna iria cũna oro rĩu haha. Na no gagũteng'erie. Nĩ no gagũteng'erie. Ka glucose. Waruta glucose. Glucose. Eh. Na no gagũteng'erie. Nĩ no kagũteng'erie. Jimmy mũndũ no ambie gũcĩvu gwa Promito. Ĩni, mũndũ twambĩrĩrie gũcĩvu gwa Promito. Aha. Nambĩrĩria gũcĩvu kwa Promito rĩ, andũ aingĩ ona ngwĩraga mambĩrĩirie gũcĩvu pole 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 pole, tondũ akaunti ĩyo nĩkĩo tũkũhingũragĩra nĩgetha ĩtuĩke yaku ya gũsave, ya kũigaga mbeca ta ũrĩa mũndũ acĩvagĩra mbeca ciake cia mahũthĩro, kana ta ũrĩa ũcĩvaga cia insurance yaku. Rĩtarĩ ũguo mũndũ ndambagĩrĩria gũsave mbeca cia insurance nĩgetha ya machuo ũkaheo mbeca, kana ta ũrĩa ũcĩvagĩra akaunti-inĩ yaku ya fixed deposit. Nĩ ta ka akaunti gaka ta rĩu njiguaga andũ twaria nao, ũkaigua mũndũ akwĩra nĩ ndĩ ka akaunti ka mwana handũ ũcĩvagĩra kana mbeca nĩkĩ, nĩgetha rĩrĩa kabatara mbeca cia mwana kana cia kũmwĩkĩra kaũndũ ta cia gĩthomo rĩ, nĩ agakorwo na mbeca o yendaga ũguo. Nĩguo yendaga i. Nĩ watukania ũguo cokia ũribaribe. Oh. Ũribaribe ũguo. Nje kũnjoya. Nakuoya. Oh. Aha. Rĩu ni njoke hingũre account ni save o kahora o kahora o o kahora. Kahora o kahora. Rĩu rĩ, tondũ nĩ tayo project account yaku, tũmĩtaga construction account, na ĩkorwo ĩ very specific atĩ nĩ ũramenya atĩ ũreka ũguo nĩgetha wambĩrĩrie kũgĩa na mbeca ciaku cia kũmenya nĩ waka. Na rĩu no igua haha rĩ, ndũrasave ciothe, to nginya ũkorwo wĩna ciothe. Ũrabatara gũsave maybe, let's say, 30% kana 40% kana 50% kana 60% kana 70%, o kĩrĩa we ũngĩhota gũsave. To nginyagia atĩ ũsave atĩ mbeca ciothe, aca, no ũsave we kĩrĩa ũkũhota. Icio gũsave rĩ, nĩcio tũkahũthĩra ciĩ ta gĩcunjĩ gĩaku kĩa 30 kana gĩcunjĩ kĩrĩa ũgũkorwo ũkinyĩtie. Ithuĩ tũkuongerera icio ingĩ na tũgwakĩre nyũmba yaku. Age niĩ ingĩ prefer njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyũmba yakwa ĩroima 4 million rĩ, niĩ no njuge ngũsave 4 million icio mũkanjakĩra mũtekũhe mbeca cianyu. Ĩni, ĩni, ona gũtirĩ andũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndambĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ndakinya 30% kwambĩrĩria gwaka, no meciria-inĩ makwa na mũbango-inĩ wakwa rĩ, nĩ atĩ niĩ ona ndirenda ũhoro wa thirĩ wanyu, niĩ ndĩrenda gũsave ci ciakwa ciothe, ngatuĩka nĩcio nda O ũguo rĩ, kwĩna andũ maratwĩrora na wĩna mbeca, no wende kũnengera Promito makũ implementire project yaku. Exactly. No fee mũgũcharge Ithuĩ no mũndũ. Fee tũgũcharge ya 10% nĩgetha twĩtĩkĩrie namo ma engineers maitũ na ma engineers maitũ, ma QS maitũ, ma architect maitũ, nao nĩgetha mokage gũkũrora mwako, magoka kũbangĩra, magoka kũrora wĩra ũrĩa ũrarutwo, kũrora drawings ĩno, implementation yothe ĩrĩa ĩtagwo project management fee, no noyo. Ũrĩa ahũrĩtwo. Ũ ahũrĩtwo? Mwangi ũyũ nĩ andũ a me gũkũ thĩiniĩ. Nĩ oru ĩ. Na nĩ hĩndĩ arahona ritho. We nĩ ũrĩ wahũrwo nĩyo? Aca, niĩ ndingĩhũrwo nĩyo. Rĩu ithuĩ tũkĩendanĩte, ithuĩ tũrĩ abungwo. Rĩu ũyũ ekĩte ũguo. Ekĩte ũguo ĩ. Ekĩte ũguo ĩ, akanjia kũngitana nao. Kahĩndĩ ngũtigĩirie ĩno ĩ. Keko. Ndio harĩa karĩ. Ai, nĩ ũtigiri. Tũirio twega mũndũ ũyũ. Ũguo ndareba wega rĩu. Tũirio twega. Mwana karagũtindĩka wega ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ũkwenda kwenjwo, kũiya, kwenjwo, kũrengwo ndwara rĩngĩ? Ĩĩ, niĩ kwenda ũrĩ mũrĩũka na kanyũi mũnenge ndwara rita rĩngĩ mũgĩũka. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warengirwo nũ? Nĩ mũirĩtu wa ũyũ. Ĩtiguo? Tũke nake. Cia magũrũ. Rĩu Mũgoka nake, rĩu mũgoka nake. Rĩu tũke na mũtumia wake akũrenge? Ĩĩ, Oke na mũtumia rĩu wake. Mũgoka nake. Ũ mũtumia wa ũrĩa? Mũtumia wa ũyũ. Atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũrũme. Ndũkenjethere 100 rĩu. Ndũĩ ũretagwo? Kahũni rĩ, ũretagwo? Kahũni nĩ akũhoyaga 100. Akũmũhoyaga na akũmũhoyaga na niĩ nĩ ningĩ njagĩrĩirwo nĩ kũneo nĩgetha heagwo ndawa. Ũcio arĩ raia-inĩ no athiĩ arĩe mũgũka, itiguo? Itiguo? Nĩ akuaga atĩ tũmũtigĩre kĩndũ. Nĩ mwamũtigĩra? Mwamũtigĩra kĩ? Amũtigĩra 100. Aca, hau nĩ mwahĩtia. No niĩ ndamũtigĩra 1000. Hau nĩ mwahĩtia tondũ rĩu nĩ 100 rĩa mũritũ rĩrĩa agũraga ndawa narĩo. Ngiri ĩyo ndamũtigĩra nĩ ndahĩtia? No ahĩtie, mũndũ ndatigaga mbeca nyingĩ ũguo na kũu. Eraia nĩ ekũrĩa mũgũka nĩguo. Niĩ ndingĩrĩa mũgũka. Eraia-inĩ. Eh. Ekũrĩa mbeca irĩ. Mathĩ nĩwe twamũnengera. Mũbuto nĩ wakĩona nĩ mwerũ. Ũyũ nĩ mwerũ, kaĩ kaima kũ? Gaka ndareherwo oro rĩu. Nĩwona Jimmy nĩ aragĩkũrora? Nĩ arandora. Hey, mwĩre thank you. Mũgeithio, mwĩre thank you. Thank you, Jimmy. Ĩni. Mwĩre atĩrĩrĩ, yes, Ndigĩra 100. Mwĩre Jimmy, I'm so happy. Mwĩre ũguo ndĩramwĩra, Jimmy, I'm so happy. Thakaria nĩ wakiugire nĩ arakiumire. Nĩũthakaria wa Abo bunda. abo Wa thikĩrĩria. bunda. Ĩĩ. Arĩ na kũrĩ mũkũmuonete i? Mwĩre Nĩaraumire. atĩrĩrĩ. Nĩaraumire gũkũ. Mwĩre atĩrĩrĩ. Ĩra Jimmy I'm so happy. Eh? Gaka nĩndanina rĩu Jimmy. Ũyũ tũgwĩka atĩa nako? Rĩu ĩ gaka ti gũgĩthiĩ gũkĩingĩra gũkĩingĩra nako ta kau kangĩ. Gakĩ. Njĩkagĩra cai ũgatinda hau ngoya kĩroko. Oh, nĩ gakwĩigĩra indo ciaku. Ĩni. Oh, oh. Jimmy nĩ- Nĩ ndĩrenda kũmenya kana karitũ tondũ no tũrauga nĩ ũreka rehearsal rĩ. Kĩara kĩrĩa mũndũ ekagĩrwo mbete kĩa ũhiki nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩkĩ. Torota wega. Gaka kĩo wĩkagĩrwo ũrĩa wĩkagĩrwo mbete. Ĩni. Kĩrĩkũ? Nĩ gĩkĩ tiguo? Gĩkĩ wĩkaga gĩkĩ nĩ kĩa Ĩni, nĩ gĩkĩ gĩkĩ. gĩkĩ nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Gaka nĩ ka mũira na gatiĩkĩragwo. Nĩ gĩkĩ. Gaka nĩ ka wĩra ũrĩkũ gaka? Eh? Eh. Kau nĩ ka mũira. Kau kau gatiĩkĩragĩrwo kĩndũ. Nĩ ka kũruta wĩra ũrĩkũ rĩu gaka? Eh, Eh, kau. eh. Eh, o ũrĩa to ũrĩa wakĩũmbirwo ta rĩu ciara ciara ciaku ci ciothe nĩ cigana? Ciara ithano, nĩ ngũkũihũrĩria ĩyo, nĩ ciara ithano. To ũkĩihũrĩrio ciara ithano ũrĩa cikoragwo cihũrĩte ta rĩu wambia 1 2 3 4 5 6 Six ĩkũ? Atĩ 6 5 1 2 3 4 5 Haya thiĩ na mbere na haha nĩ 6 6. Eh, eh, ni 6 7 8 9 10 mwemo ciothe ũguo nĩ cirĩ ũguo ciothe Thiĩ na mbere na cia magũrũ. nĩ ikũmi nĩguo Ĩ cia magũrũ. Ĩni. Ĩ ũngĩonganĩria- cia magũrũ ci ciothe nĩ kĩbaũ. Nĩ ciara kĩbaũ ĩtiguo? Hamwe na cia magũrũ. Ĩ andũ arĩa makoragwo na ciara 21. Ĩ arĩa makoragwo na ciara Tondũ 21. kũrĩ mũndũ ciaragĩrĩra kara kara mwena-inĩ, kũrĩ andũ nĩihũrĩtie ciara icio ithano, no nĩ aciarĩrĩire kara kangĩ. No gatine ti kĩara kĩnene, ka mũira gaciarĩ to ta ngũkũ. Ngũkũ nayo nĩ ũkuona ngũkũ ĩrutĩte ciara, ũkona ĩciarĩrĩire kĩa kara kangĩ na hau thutha. Kũringana o ũrĩa yatũrirwo, ĩgaciarĩrĩra kana kangĩ. Rĩu acio wĩciragia Rĩu magĩaga rĩu tondũ nĩkĩ? anjĩrire ndĩmwethere mũhiki rĩ. Acio wĩciragia magĩaga ta kau nĩkĩ? Eh. Ndũngĩmenya. Kagĩrĩirwo nĩ kũrengwo. Eh, kũrengwo karengagwo, ũcio ahonie kĩronda, ĩtiguo? Eh. Karengwo, tiga marengaga. Eh. Oh. Ĩ mũndũ nĩ wa magego maigana karitũ? Mũndũ nĩ wa magego maigana? Magego me mothe. Eh. Me magego me mothe. Ũrĩ watara, ũrĩ wa matara? Wakwa mbembe igana. Ndiũ nĩ maigana. Wĩciragia nĩ ta maigana? Tugaga nĩ kĩbaũ ta ciara cia mũira. Ĩni, nĩ kĩbaũ. Eh, anjĩrire ndĩmwethere mũhiki. Eh. Eh, rĩu ndikĩmũreheire mũhiki. Eh. Eh. Mũirĩtu ũrĩa. Eh. Ahana atĩa? Nĩ mũirĩtu mũthaka. No ũmwende. Arĩ o mũciĩ? Eh. Aca muone wega ũyũ haha ũguo ahana atĩa? Nĩ mwega, nĩ mwega. Ũyũ nĩwe waragia nake? Ndũkĩmwĩra I love you. Ũkĩaragia na andũ akũrũ atĩa? Aca kĩreke ngĩkwethere ũngĩ. Rehe ngwethere ũngĩ. Mũndũ mũkũrũ mũno. Ũkĩaragia na andũ akũrũ atĩa? Aya ũyũ. Kairĩtu kanini. Eh. Ũyũ tiwe mũirĩtu wanyu ũrĩa. Tiwe mũirĩtu wanyu. Eh, ũyũ nĩ mwega. Akĩrĩ o ũndũ ũmwe nowe. Haya haya haya. Tiga tuone, tiga Amba tuone, ũtige. tuone. Ũtige tuone. Reke ngũtwarĩre arĩ niĩ, rũgama ngũtarĩre arĩ niĩ. Eh. Na nĩ ũrenda kuona ona tondũ ũrauga. Ũcio, nĩwona ũcio. Ũyũ nĩwe Kau nĩ gathaka. Gaka nĩ gathaka. Eh. Eh. No kende. Eh? No wende gaka amba ũtige. Ũkorwo mwoka wiki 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 ĩyo ĩyo. Ũkahana atĩa? Gathaka gaka nĩ koru Jimmy. Ti koru. Reke I love you babe. Kahana Nĩ atĩa? mũtumia mũkũrũ. Eh. Eh, ndagĩtarĩ ũngĩ ũngĩgũkenia. Tekĩra mũritũ harĩa harĩa wekĩrĩte. Wone ũrĩa cenjetie. Ĩ ũyũ aya ndona nĩ mendanĩte eh. Nĩ mendanĩte biũ na mũndũrũme ũcio. Tekĩra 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 kĩrĩa. Ena andũ akũrũ mũno. Mekwendete andũ anini. Nĩ andũ anini. Ũretha mũirĩtu wĩna mĩaka igana? Ũrenda mũirĩtu wĩna mĩaka igana? Ndĩaga o tũirio tũnini ũrĩa ndirĩaga irio nyingĩ. Ũrenda mũirĩtu wĩna mĩaka Wakĩrĩa igana? nyama kiro ĩmwe haha. Wakĩrĩa kiro ĩmwe. Ĩni, ũguo Ũrakĩoya kĩndũ kĩndũ ta nyama nyama nditigaga, nyama kĩndũ ta nyama nditigaga, icio nĩcio irio ciakwa. Na ndikabĩtwo nĩ ngima handũ harĩkũ. Ndĩkũheo nyama thiaca itagũrĩa. Macoka mandĩhĩra, ũrĩa ndũrĩ ũrandutĩra igana. Atĩ ndũkabĩntĩre harĩa nĩ ngima. Ũnengere igana nĩgetha thiĩ. Aya ũcio mũritũ. Ĩ kweri. Na nĩwona nĩwona ta rũgamie wega. Na nĩũrona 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 hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndarĩaga irio nyingĩ ũguo. Tarora tarora ũrore thaa ici tarora kĩratũ kĩrĩa wĩnakĩo ta kĩrore harĩa na ũringithanie na gĩkĩ. Ihana atĩa? Ti iratũ njũru. Ĩ ndwona hĩndĩ ĩyo ndarĩaga irio nyingĩ ũguo. Mũritũ ũyũ rĩ, na ũyũ nĩ ũrĩkũ ũngĩhikania? Nĩ ũyũ ũngĩhikania. Ũyũ ndangĩhikania. Ndangĩhikania. Nĩkĩ? Ũyũ ndangĩhikania. Ũrĩkũ? Ũrona mũritũ? Ũyũ mũritũ ũrona hana, ũyũ nĩ mũritũ ũhana atĩa rĩu? Nĩ rĩu ĩtinie. Ĩĩ. Ĩtinie ũyũ. Ĩĩ. Ĩni. Ũyũ ithe mũritũ ndanyuaga bangi. Nĩ wonetie ũrĩa? Nĩ wonetie mũritũ ũrĩa? Nĩ ũmuone nĩ ũmuonire? Ta thiĩ ũmuonie. Ĩni kaingĩre muonie. Rĩu GB tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, Ĩĩ. tũiga mũndũ wothe rĩu rĩu nĩ kũ take chance nĩgetha tũhe andũ opportunity ya gũka gwa Promito Ĩĩ. tũtanabata tũtanambia kũ affect nĩ finance bill. Ĩĩ. Kuma mweri wa kanana nĩrĩo tũgwĩkĩra mathogora macio. Ehe. Kuma mweri wa kanana no nĩ tũgũcenjia nĩgetha nĩ ũndũ wa ũrĩa mathogora no mũndũ ũgũkorwo ũkĩte mbere rĩ, ũcio nĩ tugĩte ũrĩa ũgũkorwo ũkĩte mbere ũcio tũkamũtara ta ũkĩte mbere mbere ũcio tũkamũtara ta ũkĩte oro na gũkũ kĩambĩrĩria no ũrĩa ũgũka thutha ũcio rĩ, tuona twahĩtũkia mathogora macio rĩ, nĩ ekũ affect nĩ finance bill although no tũkũgeria gũkĩbathĩrĩra mũno na mathogora macio rĩ, no ndũĩ no ũkĩrie mũnyaka handũ angĩkorwo he handũ haingũrĩtwo hena mweke wa gũkorwo hatarĩ na thogora wĩ igũrũ mũno no ũrĩe mũnyaka waku ũtuĩke he kĩndũ wagĩsave tondũ kũhonokia ciringi 100,000 rĩ kana 2 rĩ kana 3 rĩ ti mbeca nini Ũkawe, ehe. angĩkorwo he kĩndũ ũngĩhonokia nĩ kĩndũ kĩega mũno so nĩ tũgũkĩgeria gũkĩmenyera no kuma mweri wa kanana rĩ nĩ tũkũhĩtũkia mathogora macio merũ na nĩkĩo tũrageria kwĩra andũ othe mũndũ ũngĩenda gũtake advantage rĩ no ahingũre account oro tene na ambĩrĩrie oro gũsave one ũrĩa angĩteithia. Mũndũ angĩenda kũjoin Promito angĩjoin atĩa? Mũndũ angĩenda kũjoin Promito no gũtũhũrĩra thimũ. Namba citũ cia thimũ nĩ hũthũ mũno, nĩ 0729 506 506, 0729 506 506, kana ona ningĩ no ũke kũrĩa gwitũ wabici-inĩ Pension Towers mwena wa Nairobi, Ruita Street, no ũke kũu, kana alternatively angĩkorwo ti ũguo rĩ, no atwandĩkĩre email, atwandĩkĩre info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Na ndĩrenda ũrĩrehe karitũ rĩmwe kũrĩa Nairobi na ũkĩake acerage kũrĩa wabici-inĩ. Nĩ Nairobi. Ndiũĩ kana- Ũngĩra Nairobi mwena ũrĩkũ Jimmy? Ũĩ mwena ũrĩkũ? Gĩkomba, Bahati, Ehe. OTC, OTC nĩgetha ũkinye Nairobi, ũgĩkinya OTC na kũu kĩanda nĩ Nairobi, Bahati, tiguo? Ĩni. Ũrona we ta njikaragĩra mwena ũrĩkũ? Nĩwe ũgũkĩnjĩra. We ũrona ta angĩkorwo njikaragĩra mwena ũrĩkũ wa ndora ũguo? Ta rĩu ĩ, wanyonirie kũrĩa nyũmba ya mahiga na nĩ njũĩ nĩ kwa ũyũ. Ĩ ti kwanyu kũu ũrĩa? Ĩ ti gũtwarana mũtwaranaga na aya kũu nĩkuo kwanyu, ĩ tiguo? Agĩ gũthondeka irio mũno na hĩndĩ ĩyo ndarwarĩte malaria ĩ, hĩndĩ ĩyo ndarwarĩte malaria mũno tondũ nĩ ndatahĩkire mũno ngĩrehwo, ĩ tiguo? Ĩni, ndarwarĩte malaria mũno. Mũndũ endaga atĩrĩrĩ, reke ngĩgĩkwĩre rita rĩngĩ ũngĩkanjoya. Okorwo ti ũguo ũgakua karatĩini, mũndũ ũcio akanyua gakocimũ akĩingĩra ngari nĩ tondũ wa gũtahĩ wa gũtahĩka, kana tiguo? O katĩini Rĩu rita rĩngĩ mũgĩũka, rita rĩngĩ mũgĩũka ĩ, ũgoka na tũkocimũ tondũ ngirie kuma ĩ, ngirie kuma, ngirie kuma ũgoka na tũkocimũ nĩ tondũ wa kũmboeka kũrĩa. Katĩini nĩ kagiragia mũndũ ndagatahĩke ngari-inĩ. Ĩ niĩ ngari-inĩ, ĩ niĩ ngari-inĩ. Akomithia kanua ka gũtahĩka. Wameria twĩrĩ, wameria twĩrĩ. Ĩ mũkũrũ rĩ, rĩu mũkũrũ tũngĩ ta rĩu mũkũrũ nĩ auga nĩ arenda gũka gũkũgeithia no tũke nake? Rĩu ũmũthĩ, rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ tũkũrĩha ĩ, hwainĩ, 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 hwainĩ Njeri nĩ kũnyua tũkocimũ twĩrĩ, tiguo? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ndaneo mbeca indo kuga heagwo tũkocimũ. Ndĩroria atĩrĩrĩ tũtanario. Kanyuagwo kamwe. Ndĩroria atĩrĩrĩ tũtanario ũguo. Kanyuagwo kamwe? Okay. Ndĩroria atĩrĩrĩ Karitũ. Mũkũrũ nĩ arenda gũka gũkũgeithia gũkũ. Na nĩ arahenania atĩ cikirie gũthira hinya. Iti hĩndĩ ũraneanire. Amba ũthikĩrĩrie Jimmy ũrĩa arakwĩra. Cikinyanĩrie kiumia kĩrĩa. Ta thikĩrĩria Jimmy arakũria, ta mũrie. Mũkũrũ rĩ, nĩ arenda gũka gũkũgeithia gũkũ. No tũke nake? No tũke na no tũmũrehe? No mũmũrehe. Oke akũgeithie gũkũ. Ĩĩ nĩ oke angeithie gũkũ. Na mũthenya ũcio hihi tũke nake na kahũni. Nĩ hamwe na kahũni. Moka Kahũni kĩo ũthire ũgĩkanyita karangĩre kũu nyũmba matikae gũcina nyũmba. Gaikare kũu kwao. Gatĩ gũtindaga gĩũka gũkũ. Rĩu rĩ, mũkũrũ nake araugire atĩrĩ. Gatirĩ mahĩtia kenamo kana tiguo mũthuri ũngĩ? Ĩni. Hatirĩ ũndũ gekĩte. Gũtirĩ ũndũ gekĩte mũru. No rĩu mũkũrũ nake rĩ, tũkamũkua atĩa no augire nĩ atahĩkaga akue nĩ ngari. Onake mũtiagĩrĩirwo kũmũruta na kũu. Mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwake, gwake mũciĩ thĩiniĩ, mũgatwara kĩndũ ta mũtu na kanyama akarĩa, makarugĩrwo nĩ kahũni. Ĩtiguo? Akarugĩrwo kanyama na thũkũma. Thũkũma ĩtũkoragwo nacio? Ũgĩtua kanyama, ũgĩtwara kanyama kũu ĩ, nĩ ũtuĩte mathũkũma kana materere kũu kwanyu, ũgatukania namo na kanyama kakuota. Icio thiĩ ũmũruge? Ũmũrugĩre. Mũndũ ũngĩ ũkũgeithirie tũgĩũka rĩ? Kabagi gaka nĩ gũthũkia ũrenda gũthũkia? Aca. Nĩ ndũgĩkoe. Nĩgetha rĩrĩ rita rĩngĩ, rita rĩngĩ mũgagĩkĩra kanyama mũkue nako. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu thiĩ nako nĩgetha goka nako na Goka kanyama. nako na kanyama. Ĩni rita rĩngĩ. Smeki. Ĩno nayo ĩtagwo smeki. Ĩni. Smeki kĩ? Smeki. Ya kĩ nĩ kuga atĩa smek? Rĩu ĩ ti gũkũ rĩu, ti gũkũ tũrehagwo. Mũrehagwo mweka atĩa? Magũthakaga puru. Oh, arĩa. Onao me gũkũ? Nĩ a gũkũ. Nĩ bungwo? Nĩ bungwo. Oh, nĩ arĩa mekĩte mahĩtia. Makwĩraga nĩ ũkaga gũcererwo? Makwĩra atĩa? Maugaga atĩ ingĩinũka nĩ magateceka ĩ. Magĩgĩteceka atĩa mũndũ mũndũ nĩ kũrĩkia arĩkie kĩoho ũrĩa gĩake. Matecekaga. Mũndũ nĩ akebanga. Makwamba kuoya irio, rĩu nĩ njĩkĩre. Na nĩ ũkũrĩa rĩngĩ? Irio ndacokire kuona ciendaga gũkuo. Ciendaga gũkuo ũrĩa, ciendaga gũkuo ũgathiĩ nacio kũrĩa, ũcokaga ũkahũta ũtukũ. Ũkaiga kabati. Oh, ũguo kaba ũkuĩte ndũkauge ndũkuoya. Ĩni. Ũrĩa ndũgĩthiĩ ũrute kagana kau. Rĩu rĩ Jimmy tũiga mũndũ nĩgetha aingĩre mũtaratara gwa Promito arabatara gwĩka atĩa? Atwandĩkĩre atwandĩkĩre email info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, kana no atũhũrĩre thimũ 0729 506 506. Thimũ ĩyo rĩ ngwĩraga yoyagwo nĩ professionals, yoyagwo nĩ account Tondũ kwĩna andũ managers macokete aitũ. kuga marenda kwaria na Jimmy nĩkĩ? Ĩĩ, na ngwĩraga rĩu rĩ, ona ũngĩaga kũnyitania rĩ, tondũ thimũ ĩyo nĩ on, ĩ on mahinda-inĩ me mothe. Ona ta rĩu no ĩroywo. Ta rĩu no ĩrahũrwo na tũrĩ haha, tũkire gũcerera Karitũ, na rĩu no ĩrahũrwo thimũ ĩyo. Nĩ kuoywo nĩ account managers aitũ, nĩ kuoywo nĩ ma project manager aitũ, nĩ kuoywo nĩ architect aitũ, nĩ kuoywo nĩ ma QS maitũ, nĩ kuoywo ĩ spread kũrĩ andũ aingĩ. O mũndũ ũrĩa mũrĩaria nake nĩ professional na nĩ egũkũ guide. O ũguo njugaga haha, noguo nake egũgũtarĩria ikinya gwa ikinya rĩa process ĩyo yothe ya mwako. So ndũkaigue wĩna guoya, maĩtĩkĩra kũmahũra. Na nĩngwenda gũcokeria agents aitũ othe ngatho. Nĩ ingĩariganĩrwo nĩ kũma appreciate. Nĩngwenda gũcokeria agents aitũ othe ngatho arĩa mararĩhwo o Friday o Friday kũringana na andũ arĩa mũhotete kũrehe na andũ arĩa mũheanĩte gospel ya Promito kũndũ gũtiganĩte. Ũhoro wa agent nĩ mũhũthũ mũno tondũ no kũmenya ũguo niĩ njugaga. Ũgathiĩ o ũkĩruta wĩra waku ũgĩka ũrĩa wĩkaga rĩ, o harĩa ũtindaga, o harĩa ũtindaga rĩ, ta rĩu nĩ ũkuona tawe Ngũgĩ, o ũgĩcemaniagia na andũ rĩ, kana ũkĩrutaga wĩra ũrĩa ũrutaga oro ũguo rĩ, ũgatuĩka ũkamwĩra nĩ ũiguĩte ũhoro wa Promito. Nĩ ũiguĩte ũhoro wa Promito? Nĩ njiguĩte. Ĩĩ, ũgathiĩ ũkamwĩra Promito rĩ nĩ marakanĩra, kana rĩngĩ nĩ mũrata waku ũkamũria ĩ kĩea kĩrĩa gĩaku nĩ wakire? Kĩea kĩrĩa gĩaku nĩ wakire? Kĩa rĩu niĩ ndingĩmenya ndĩ gũkũ, no ithuĩ twamũheire riboti ũrĩa mwakire. Nyũmba ĩyo njĩragwo nĩ ndakĩirwo na ĩhakwo mirũ. Yakĩirwo kĩea kĩu? Kĩnguonie, ndĩmuonie Jimmy. Ta muonie nyũmba yake ĩrĩa ĩrĩ Akĩirwo, hihi nĩ woete? Nĩ kaba woete. Wone ũrĩa ĩhana. Uge Ĩyo ĩno? Ĩni. Aiya, kamwakĩte kanyũmba kaga atĩa? Ndĩhingagwo i mũrango i? Nĩ ũndũ ĩhingũrĩtwo ĩkĩhũrwo mbica. Mwethere kuburi na mũrango, kuburi kuburi rita rĩngĩ nĩguo mũgoka mũkĩnjanaga kĩrathwo. Karumu cigana? Igĩrĩ o iria Karumu igĩrĩ. ũrĩa ugĩte. Ĩni. Na nĩ ngoroge thĩ? Ĩĩ, ngoroge thĩ na nginyagia nirũ thĩ. Ĩĩ. Mũbuto nĩ waũ? Kaĩ mũndũ? Gũkomaga mũndũ? Iya, kaĩ no gakorwo na gathimũ kega. Mbaũ nĩ ciatigarire i? Mbaũ mbaũ ti cia gũgĩaka ũrĩrĩ. Ĩti ũrĩrĩ mũgũkĩairwo gũthondeka wiki ĩno ĩngĩ. Ĩni. Waigire ũrenda ũrĩrĩ ũhana atĩa? Mũrango. Ũgĩtigara. Waigire ũrĩrĩ ũrenda ũhana atĩa? Wa cuma? Wa cuma. Ya mwakĩire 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 o kĩainĩ kĩu. O kĩainĩ kĩu. Mũkĩeheria thumu. Wamĩona ĩhana atĩa? Hau nĩ mwekire wega. Wamĩona ĩhana atĩa? Ĩtanahakwo rangi. Ĩyo nĩ ya mũkũrũ, nĩ wahona ĩrĩa ya tene ya mũkũrũ. Ĩĩ, karatharagio. Tũmĩtharirie. Nĩgetha yakwo nake akĩrwo kanyũmba kega. Akĩrwo nyũmba ĩngĩ. Na nĩwona kahũni hau? Nĩ ndamuona. Ta mũrore. Ndamuona. Na ithuĩ ndwamuona. Ũrona hana atĩa? Gathere akenete mũno. Akenete mũno. Ũrauga tũke nako gũkũ. Ĩĩ. Oke gaikara. Ĩgũtharagio ũmũthĩ? Ĩĩ. Okay, ĩkĩea. Onakĩo nĩ gĩkwenjagwo ũmũthĩ. Ĩkĩenjirwo? Ĩĩ, ũcio ũrĩrĩ waku. Oh, Ta coka hau. Ĩ kweli. Nĩ wawona? Nĩ mũthaka. Ĩ nĩ ũrĩrĩ mũthaka. Ũrĩrĩ ũrĩkomaga wĩiki kana twethere mũndũ ũrĩa mũrĩkomaga nake? Twethere mũndũ ũngĩ ũrĩa mũrĩkomaga nake. Twethe kairĩtu. Ĩ kaũrĩrĩ nĩ kega gaka. Twethe kairĩtu? Ĩ nĩ kairĩtu. Kahana atĩa? Mũragĩtharia nyũmba? Tũikare nona twĩ hau ũrĩrĩ-inĩ na kahũni na ũrĩrĩ-inĩ waku. Nĩ kũmuonia tũkũmuonagia onake nĩ arĩgĩa nyũmba. Ĩĩ. Na gagakena mũno. Ĩ kweli. Ũcio. Nĩ ndwamĩona thĩinĩ ũrĩa. Ndamĩona thĩinĩ. Nĩ wamĩenda? Nĩ ndamĩenda. Nĩ ĩhana atĩa? Nĩ thaka. Ndũkiuge nĩ wega. Hau nĩ ndauga nĩ wega. Cokeria andũ ngatho uge arĩa manarũgama nawe. Ĩni. Mere ndamacokeria ngatho. Ndamacokeria ngatho. Say thank mere thank. No rĩu nyũmba mũgĩtharia mũgĩaka ĩ, mũtiagĩrĩirwo gwakĩra hau. Mũgwakĩra oro hau. Nĩ hau mbere mbere. Hau mbere mbere mũtiagĩrĩirwo gwakĩra hau. Hau ti hega nĩ tondũ wa rĩrĩ. Nĩ harĩ iburumuki na na nyũmba gũkomerwo nĩ marigũ. Nĩ wona i? Iburumuki nĩ ndũ. Yuma hau yakĩkĩrwo yakakĩrwo no ĩnyitithanio na ya mũritũ ĩtiguo? Ĩnyitithanio rumu ĩngĩ ĩtiguo? Iburumuki nĩ ndũ. Ũrĩa ũrakiugire nĩ ũmũhũraga kahũni. Aca ndingĩmũhũra handũ wa gwakĩra hau yakĩirwo rĩa ĩ. Hakuhĩ na haha Kamande. Hakuhĩ na gwa Kamande. Hakuhĩ na gwa Kamande yogoka gokio yoke na gũkũ. Ĩni. Ĩtige gwakĩrwo hau. Kana tiguo? Ĩtige gũkuhĩrĩria rũrua. Ĩni ĩtige gũkuhĩrĩria rũrua. Ĩni. Rwa kũu gwa ũrĩa. Rwa kũu kwa ũrĩa ĩni. Ĩni hau nĩ wakire kanyũmba kega. Ũkĩmwĩre thank you. Mwĩre thank you Jimmy. Ũrĩa ũrehe kanyamũ kau nĩgetha nengere Mwangi. Rĩu Jimmy nĩ twarĩkĩrĩria. Nĩ twarĩkĩrĩria. Tũgũkĩte kuona mũndũ ũgwĩtwo Julius Mũritũ. Nĩ tũkaga kũroranga ũrĩa ahana na ũrĩa araikaranga na nĩ tuona no arathiĩ wega. Mwanake arathiĩ o agĩrĩte. Agũthiĩ athiĩte No rĩu nginya rĩu nĩ arahota kũrũmĩrĩria ciugo. Nĩ arahota kũrũmĩrĩria ciugo. Nĩ arahota kwaria na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Wega wega mũno. Nĩ ararũmĩrĩria ciugo wega. Nĩ arathera wega. Nĩ arahota kũmenya irio ciake ũrĩa ihana. Maithikiri no mĩonire. Indo icio cia maithikiri tũ indo tũu twa thĩinĩ twa Kawarĩ na maithikiri. Na nguo ĩ. Itiagĩrĩirwo kuoywo Ndinona maithikiri. Ndunona maithikiri. Ĩ kwaga maguta. Ndiũ kũrĩ ĩrĩ. Warĩ na maithikiri. No nguo na mathaburia me kũu. Nĩ cionire? Icio mũkũrũ ũrĩa kĩirwo kũnengera mũkũrũ ũcio. Tugire tũcicine. Ndũĩ nguo? Mũtiagĩrĩirwo gũcina nguo. Tugire tũcicine. Nĩmũcinire? Aca mũtiagĩrĩirwo gũcina nguo tondũ ndirĩ na nguo. Ĩ ici nacio. Ndirĩ na nguo nyingĩ kũrĩa. Nguo mũtiagĩrĩirwo gũcina nguo njega. Nĩ ũkũgũrĩrwo ingĩ njerũ. Mũtiagĩrĩirwo gũcina kĩndũ ta nguo. Rĩu rĩ. Tondũ itige gũtũgia ĩ. No ĩ mathaburia. Ona mũtauga mateo na kũu. Aca mathaburia matiteagwo. Mathaburia ũrĩa matiteagwo tondũ wa kũruga ũrĩa. Ĩtiguo ũrĩa? Makĩrĩ makũrũ na nĩ ũramaigĩte na gĩko mũno. Nĩ gĩko nĩ gĩko mena kĩo nĩ gũthambio mathambagio. Thaburia njĩra ũhoro wa ma, thaburia itirĩ ho. Nĩ mũgũthũkia ũru mũno tondũ mathaburia gũte ti wega. Ĩni. Na nyũmba yaku ndĩrarĩ na kuburi. Ĩni ndĩrarĩ na kuburi. Ĩni. Kuburi nayo yathire kũ? Atĩrĩrĩ, kũrĩ indo citwarĩtwo kwa maguta i. Mwatwarire kwa maguta. Na rĩrĩ, na rĩu ningĩ twacoka kwĩ mbĩa nyingĩ mũno tũrutire nyũmba ĩyo. Kaĩ kũrarĩ na mbĩa atĩa? Kũrarĩ na mbĩa nyingĩ. Ciarehirwo nĩ ndũ. No hau tiho mũgwakĩra. Mũkũgucagucia nyũmba ĩyo. Tũkũgucagucia nĩ ũndũ wa nginyagia mbĩa. Tondũ nginya marigũ macio ũrĩa magũagĩra mabati. Mbĩa ciaimire kũ kũu gwaku? Rĩu hau ndingĩmenya. Tũgũre nyau. Mũtigũkĩenda mũgũre nyau. Ũrĩa he nyũmba ĩrakwo ĩngĩ ya mũkũrũ. Nĩ yambĩrĩirie. Kwambia gwakwo? Gwakwo kana gũthario? Gwakwo. Oh, no ti hau no ti hau mwakĩire. Eh? Hau mbere mbere. Hau mbere mbere. Oh, ĩthiĩte kũhutania na hakwa. Ha mũikũrũko-inĩ, gĩikũrũko-inĩ. Ĩ hau harĩ mũkindũri. Ĩ hau nĩ hega. Rĩu rĩ, maita maingĩ tũkĩinũka rĩ, ũtigaga watũhoera, ũgatwĩra tũthiĩ na thayũ wa Mwathani. Nĩ ũkũnengerwo. Ndũgĩtũhoere. Okay. Ngũhoere maũndũ mothe na nyũmba, na nyũmba, na karitũ, na andũ arĩa mũikaraga nao gũkũ. O rĩngĩ Mwathani tũgũcokeria ngatho, nĩkĩo twahona twetĩkia Mwathani, aya nao matuĩke a gũthiĩ na thayũ, macokio na thayũ, makinyio wega, nĩkĩo twahona twetĩkia. Amen. Kana tiguo? Nĩ ũraigua heho? Nĩ ũraigua heho? Gĩthiĩ na thayũ wa Mwathani. Reke nengerwo kagana kau. Gĩthiĩ ũnengerwo, thiĩ ũnengerwo. Thiĩ mwaranĩrie nake. Thiĩ mwaranĩrie nake. Ũgĩthiĩ ũkĩrute ngari-inĩ. Thiĩ nake, umanai nake thutha. Thiĩ nake. Nĩ ngari-inĩ tũthiĩ ikũrũke. Ĩĩ, thiĩ nake. Thank you so much Jimmy. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Thank you Kahari.